kuma ngimoria niki makijira hingura WhatsApp yaku airetu ya sister akwa makihurira mbica andu othe mokire mehumbirite uguo magekira mask na magekira mahudi mavin koguo nduramenya no radil nake na mundu uria ndamenyire na ihenya ri ni mathi tondu ti mutungu ti muraihu koguo ona muthiire wake ni ndikiuwi na mutumia wa itura acio no ndambire kumenya ndatumirwo mbica immediately mbica ciothe ciatumwo ri atumia othe ni ndamamenyire no arume othe hatiari mundu wa family ndiramenya ni ng'ania koguo ri tukirikia kumenya hari undu ucoretwo tondu nginya mukire wao ri kamite-ini ri kamite ni gwabangitwo muthuri wakwa agathii agatwarwo mochari ya PNN Naikuru na ngari iri kamugira ri na ngari iri kamugira ri no ya PNN riu ri hindi io ndathii kuu muthenya ucio ni ndanoticire nyumba io ndiari na kindu giothe kia mutumia na ndagitigite ni ahikanirie no ngikora kwari na kamunyonyi kau noko konanagia sign ya ni manyumba io rari na mutumia ngikimuria agimuria twambiire tugithie thibitari na thondeko twacoka ri after 3 days niguo ndageire na interest ya kumenya muturire wake na kuu aragikarite na mwiritu ucio mieri 5 ri ngenda kumenya mwiritu aragithire niki gutigakige ningi ni ndatuma akijira weri aranywa twita kwitu ria kunywa dawa tondu ararikirie kumenya mamu oti kumwenda mwendaga ndimuria tigo kwenda aragikwenda na njira iri kwa kijira atiri ndageririe gwiciria atiriri ihinda riria rothe twikaraga nawe tondu hakwa ni ndoiwe niwe mutumia uria ni ngoro yakwa ngienda no nake mami witu ri ni ari na ngoro yake ni endaga ngoro ndina mutumia ungi na ni meciria makwa nginya ngikamwo gukwiritwo ni ndatua kuhikania ri ndahikanirie nigetha njethere mami mutumia uria ngoro yake ngienda na ti ndimwethere yani ndimukenie ngoro yake hote kumenya ngoro yake uri ihana na riu ri ona thutha ningi ndarikia kuhikia na mwiritu uyu ungi ri bado tutiraikaraga na thayu ndimuria thayu uragaga ku ainjira bado uria addictaga maundu no addictaga ni ngenda ngihakwa na meciria makwa makinjira atiriri wona ndendera guikara hau ndimuthikiririe ri gukuhana bado no tha ndiraigua na ni ndenda gu support maundu maria araria no ni akiheagire ndeto nyingi muno akinjira we ni mararemanirwo na muiritu na ndiakinyirire ona ndiamurire kira kiratumire maremanwo na ngimuria riu hau ni hondo ndono munyonyi ngimuria atiriri na riu munyonyi no wa mwana ucio wake tondu ni ndonete bishari mwana wa miaka io araheagwo munyonyi niki akijira no uria mwana nguciatirina gwa kamenyorondo ona anene hari mwana ucio no aranyua munyonyi ngirigwo muno no ni ndiagitindanirire nake na thutha ucio ri agikorwo riu onongorwo yani tutire hamwe ri no riu ningi ni acoka muturire-ini witu kawaida haria no cukuru ararihaga naki no muturire-ini wakwa nie mwene ri tutirari kimwe no ciana no mararagia no nani twaria ri ni once in a while na ni nginya handa kinya kumublock koguo na riria ndetirwo ri ni kwethwo ndethirwo na ndimu ingi ni mwanake murata wake koguo na riria twahani ningi tatwacokanwo ri ti gucokanwo gwate twi nyumba imwe bado aikaraga kwao na ni bado ndio gwitu no riu thutha ucio ri ni acokire ningi owe mwene akioya maguru make agithie gikwata bundu mami kuma tene we na mami witu matire meka atiri matire makorwo we na mami witu matire makorwo mena undu naguo ri koguo witwika no gucoka he mami athie kimwaririe nigetha eke ati nigetha nie tukiarie mami tu agithie makiaria nake akimwira riu nie ri haria Simon kinyite ri ndeto ciaku ndingihota kwaririria tondu kindu kia mbere nduri wahota gwikura na ngoro yaku uria yendaga nduri wahota kuonia ngoro yaku atiriri ni mucii wendaga kana itheru ukoragwo nario riu ngirara maita maria andu nginya thuri mokite gwakwa magaikara ri ni ndikwenda thuri gwakwa ringi wona mutumia waku mungigathi muikare na kumuigwe ni mugucokanwo ri ni ndukanandehere athuri gwakwa tondu athuri aria atumite nona ni anatuma athuri aria atuma acio aria mokire riu tuge kiria aria mokite kuga muthenya wa mbere nigetha tuhoyo
kuhikania ri athuri ni ahuthirite muno o thaa ciothe kaundu koimira ihenya aya ogo ni macira ma hindi ciothe areherwo ciana hindi o ndarakarite ningi ni andehe ni kwarehirwo athuri hindi no twatigana riu nake mieri 3 kuma miaka yothe twatura nake ria ndorite no rita riu rimwe no guku kungi ni tukona differences cia mucie o ria miciri ngitagaga mathina no riu kuma riria ni ndaikarire mucie ucio ri rita rimwe no rio ndorire hindi ya mieri 3 hindi o mbeca icio ciorire na hakwa ngefundithia ngiuga atiriri tondu ma ni ndirabatara muciri bata gukorwo o back and forth thaa ciothe ri guti mundu tahuma na riria ndathi niguo ndirakora ekite kiundu na tondu ndire na bata gukorwo mucie wakwa ugithuka ri kana itua riakwa ritituite biu na ngoro yakwa nikuo ndirenda kuma ri koguo ona thutha maundu macio mothe ri ni bado no ndakimuthikagiria koguo riria athire kwi mami enda ninge gutuike ni gwetha andu angi guikarwo thi o mami akirega akimura riu ri ona ngindehera thuri ni ndehere uri ona ndehere nene akanitha mutugo waku we mwenyewe utangicenjia hatire bado no haritu koguo mutumia kwathia kuohere kuonie no akuohere ri ni ndigiritie ona wendi wakwa ni ndiramura tondu ciana cianyu ni cikwendete na ni maciana ciake ni cimwendete biu koguo wana mwathi muiguane ri ni ndiriho Saimo kihurira akinyacoka akinyandikira message akinjira mami anjira atiriri we niwe wina uru na ningi mwana ni ndire na uru nawe kindu kiria utariri na kindu kiria kinogetie ri ni ati Saimo woka kuri nie ri wendaga kunjira uria ni ndirenda kuigua ukangenia ukanyonia no nie wakinya kwi mamu wanyu ri ni wenda kuone mamu wanyu nowe uria renda kuigua ri ugakimwira koguo mundu uria wi gatagati witu ri niwe na handu ha gutura tuhurithanagio mitwe ri ndonire ni nie muhuthu ni hakwa onogo maundu maria mangi thaci ni nguguteithia wambe ohone maundu maria mangi mothe ri magoka baadaye so akihona ona gikorwo ni ambiriria guthia mwako ningi riu ni arithia mwako ni arithia kwa mamu akamuteithia wira wa nduka no ario hau ri agiuka hindi imwe ni ndirikanaga hwaini akijia ni arenda guka kuona ciana agiuka oka riu ni hahanire riu ningi bicara ya ndagaga ri ona ngoro ni ndiramutindika muno ndirenda gucoka gwake ri ariuka gwitu o muthenya riu twahana tari andu marabaniriria upia tondu aroko muthenya hwaini riu nginya itura ritu ri haitura hakitwo ri guikarite hakorwo hana tari estate gate icio ifuatanite umwe no ungi ningi gate ifuatanite koguo mundu wothe araingira mucie wake ri ni turonwo bara ndie mutwara gwitu nyumba no aturaga gwitu andu a area itu no makwire maturaga atura gwitu gate-ini mami akindi mwakinjira atiriri bica no ri na wambere mucie witu ri hau nja ni hari CCTV koguo mundu wothe na korwo ni ithutura ona ingihithira muciari ri no arimenya mundu auma mucie koguo riu ngiona ha ni hararituha mundu mwanake mokaga nake hindi mwakinjira atiriri Saimo kindu kiria na anjira eho akimwona kindu kiria Saimo wegi kuhitagiria ni kindu kimwe keta ngihota kurugama ikono twite itue no enda mutumia uyu ri urugame na atiriri uyu niwe ngutura nake ukirire andu anyu nginya magagwetha okorwo ti uguo urugame na mamu wanyu na mutumia ucio ngiarenda muturira wike atia akiwa ni biu kwaria matikuhikania ndirahikanitie na ona nyambura ni twarithio nake wega atiriri ndinyihie na nditwira mami mwega nigetha njike atia anjethera wira na ni mathuru muiritu ucio tuikarite nake ri mami ni arahotire ru ni arani apuraire ni twapuraire wira ni ndiathi gwetha maratathi macio koguo nona at some point bado ri ungirora ri ni aronire mwanake o ni ahikania mwiritu wagikarire kuu no aramutindika athie nja na mundu ne hindi arahikanire koguo nake ndarenda kuhikanio wageria guthoma uria arenda ri ndarenda Saimo agie mucii koguo ri na Saimo mwana uri ri ni arona uria ndamuhete idea ya kumwira coka kwanyu nigetha uteithio ri onake no ngumanie naguo na muiritu to na amenya we ni wira arenda so magikambiriria process gwakinya kindu stia part 1 kindu 2023 kindu mweri wa kenda ri akinjira ri agiuka mucie ne ndirikanaga akite kindu mweri wa 5 kana wa 6 akinjira ni arenda kiria ni arenda hena maratathi aretha na maratathi macio aretha ri hena kindu arenda go process na ndetekirire kunjira niki no thutha ucio ri akinjira passport yake umite kindu 2023 mweri wa 5 ogo ndirahitia no riu ni ndarigwa atiriri marriage certificate ni yake aranjitie tondu cieri ni ndari mundu e copy yake no ni oka anjitie marriage certificate ni atura na photocopy no ritha riri ni arenda ningi original na original ni ndana muno ringi
ningi akiwa micokia kijira ndimuigire tondu nona document ciake cietwo kuoyo cioyagwo ciothe koguo ri akiwa micokia ningi akija he kindu ndirenda agikua akua goka akijira riu thutha ucio ri akija he ni handu ndenda guthie kuria ndina marriage ri na kana no gucenjerie gibandi giakwa kuma tene ona ngioya gibandi giakwa ri gibandi giakwa ni kiari na maundu maingi muno tondu gibandi giakwa na ingimuonia gitiri nginya muciari gitiri handu giko kiandikitwo muciari na iyo ni long story ana kugu thutha no gibandi giakwa hehe ni ndongereire miaka igana miaka 2 ni ndu atuma thina ndageragira na kugu thutha ndio gitinda ngiuga na ngiongerera miaka 2 nigetha handu ndethaga wira nyone wira na bado ri ona tinyone wira bado no ndenda kuoya driving license na hindio ndari cukuru koguo gibandi giakwa ndoete ndina miaka 16 ngiongerera miaka 2 nigetha gikiate kiongererwo kiria kiongererwo koguo riu tondu gibandi giki ndoire aciari akwa matekumenya ri ni ndahaindire nginya ndioire gibandi na muciari ndire mami na ndire baba koguo gibandi giokire na maritwa meri koguo neturaga njiraga ati at some point tondu gibandi giki na maritwa meri ri kwikira riakwa ri ni uko riri huthu tondu twina marriage arenda njoe na ritwa riake ongerere ritwa kijani kio ndiragutindikaga indu karigo document ici ndiretagia ciake ndirendaga njenjie gibandi giaku kiongererwo twitikanirie witike wongerere ritwa riakwa na bado ri mwana uyu ungi acenjerio ritwa ricuke heithe maratathi macio ri na mario nyumba agithie ni hakwa horo wa gibandi ri ndiari sawa ndiari comfortable na tiende ndiari comfortable ati tondu wendi wakwa ni tutigane kana ki no mundu tuturaga thaa ciothe ena tucira ona gukwa rauma agithia komiriria kuhikania na meri 5 konio metie mutwe ri ndima muoda ngiona mundu ena murugamo koguo ni hakwa hau ni ndambite ngarega no ndathire ona mwana ri ni aturite aendaga baba acenjerio ritwa na ni aturaga ugaga koguo ni mari against we na mwana wake ni mari against nie ni ndiragiria koguo ni ngimwitekeria horo wa bathi agikuwa bathi na gibandi akinjira gibandi ngigiria agithia agiprogeria go process agithie tukioya affidavit ya gukorwo ni gucenjeria mwana ritwa so haha mweri ni wa kenda ucio ri niguo gwatwikira ngani ta kumira process iyo yake ni kumira hewira ungioneka either Kuwait kana Dubai uri ungiumira mbere no riu ri mwene agency ri akiuga ri akinjira ri ati agent ni aramwirire ni ararorire maratathi make arona he was a bright student ti wothi guthie wira wa ndereba na riu ri we onake ri ngoro yake ndirenda guthie wira wa ndereba angienda wira ni igua andu ni mathia na ma profession ki ni arona no afundithie na bado mwalimu ni igua na kuni kuri mbeca njega no riu ri Mike aikaranga ri akinjira arerirwo ni aramamuone arahurirwo akuratuika kira ni kiraumite ino anga visa dio kana ni makani maheni no ni gwatuika ikanjo gweterero he wira ungi ukumanga Kuwait kimera ni sawa ni dio kana ni mahauka ni maheni hau dionete maratathi macio dioi no mweri wa November ri agikorwo ni athiaga interview agiuka akigerera mucii na akiuma interview bado akigerera mucii koguo maratathi maya ihuragia mara githe guti maratathi maria mokaga riu maria maguthi kwa apply ni uri mutumia kana ki macio mothe ni ndonete na ni ndonete ni ihuritie ni ahikanitie macio ni ndonete next of king ni ndonete hindi yo koguo maundu macio mothe ni ndari prepared na ni ona ndamutaraga ngamwira uria wothe okwirwo ri andu mbeca ni cia mamu wao ri wogetekera nigetha mamu anyuraga kiatia haya na haha maredi ni andika maredi ri ni ndoi ni andikite no mamu ndoi atiriri maredi ni thia kandiko nginya mundu ena marriage certificate igekwa ate no mamu akiugite gucia ni maredi tondu amwire tu mena kenyo no ithu ni ndakimenyaga maundu macio mothe oguo riria haha kire hindi no riu twaria nake muthenya ucio ri auma riu kiria auma interview ri akigerera gioke mukenu muno ngijama ino nini nju ino yaumira ithu ni tumira mathina-ini akija ndenda gukwira undu umwe umuthe no nganyuite umuthe ndi fresh maundu maria mothe tugeragira ri wikaragia ukimenya muthenya uria Ngai akahingurira wira nyone wira ni Kenya ndigacoka ndakuhingurira ngoro yakwa Kenya ndigacoka ngimwira tondu uga ni Kenya ndugacoka na njira iriku akija ndenda uhoere Ngai ndathi ndona wira ri miaka 2 ya mbere muherithike uria mukuherithika tondu ni njui mami witu ni akogacokerio mbia ciake no kumanagia na hau ndibange amenye kana ni ukuona mbeca na we othie wona warikia gukari uke tikare miaka igana na tondu twina marriage certificate tutikagirio ni mundu guikara nyumba imwe
tuka tuikare miaka yaku iri na yakwa iri ni ta miaka ena twite ciana citu ni ndire ingiri ngenda tuthame kundu mami atakanyona tondu ndageria kurora wendo wake hari nie mami njika maundu macio mothe nigetha ndimuinamirire ngimuria riu umuthiri tondu no agitwitwa ria kwaria ndenda uhingurire ngoro yaku njire ati kirega tuma wari uguo niki by the way amurora ne okire mukenu no hindi riu ri ti mukenu ni mo akijira reke ngwire ni maundu maingi muno mami ananjira iguru riaku ona nie mwenyewe ngero mama na mangi ngona ni mama heni ngimuria mama ni mariko ndanjirire mama heni ni mariko ndekunjira no njirire atiriri ngeragia gwiciria atiriri ni mami ugaga ni ndagiukire ngihika gwaku umuthi ndenda nguhingurire ngoro ngwire atiriri muiritu sister akwa mundu ria maciarite mwana nake aturite gwitu na tondu aturite gwitu ri mami ahuthirire ugi wa kuhenia mwanake ucio atiriri okerorage kana to makorio makagia kana akimuhenia ni guthie maju na amuhenia uguo mwanake ucio arikia guka kurera mwana ari maramwika matharo mwanake ucio arathi ciro witu ri kuri ikaraga ri mami arigite kugira ciana kwa mundurume ucio na maroka maracenjia ciana icio maritwa nona haya nie na kiarathie nie na nie ri haria njerekeirie ri mami nona ndangirugama nanie na ndina githomo gia kuigana ndangendeithio na kuringio na wira na kuria ndirona ona ni kubutithia arabutithia othie wira anyone bururi ungi koguo mami angiurio ri ndangenda mundu kurugamia mucii tondu othe atatu ri guti mundu tari wahika no mundu ndugutire mundu wina mucii koguo ni ndarikia kurora mami ri ona tiwe athuire mami ni kwiyendete no nie ingikauma Kenya ndigacoka haya ari ari ngimwira atiriri uri uguthie wone ri ni wega ningi athie ri makiaria na shosho wao agioka kijira ningi shosho wao aramwirire atiriri kuma mwana wakwa riria aciarirwo ri ati ni matumanite kindu kana kogena meri ena ni maugite ni marenda guka kunywa cai ngirega akijia ati sister mamu maranjirire atiriri ati wibanga na shosho ni ari uka ni ndirarigwo ngumarehe ko tondia merire nitwa yani tutire na nyumba wewe kwanyu nani ndi gwitu riu urona mbica ihana atia riu ona hari ningi ni njira kija ati nona hindi ingi uria woigire riu ndirarigwo uria ngumera tondu ni manjuragia uhoro wa ciana ciakwa riu tini nginyagirwo ni ciana mwira riu ri we uri gwithitu mundu atuagirwo cira kuringana na uria ki we niwe wetuirire muturire waku uria ugugiikara akijia ni eguthie so muthenya woka kunjira uhoro wa shosho wao ri akijia shosho wao ni murwaru muno na ni arageria gwetha uria kuona mbeca athie akamuone ngimwira riu ri we wona kirio kuona ni ukujongo ni gukona kindu nguongerere ndathire ona gwa shosho ndeguthi no ni anjirire shosho wao kuma 2017 atura mutindikaga nginya guka wa kinya gukua na thutha guka wa gukua ni mutindika muno akamwira ni arenda mathi marie uhoro wa undu aheo shuguka one aturaga ugaga tondu mwana uyu niwe wamurire ri ona ngondari na mugunda munene ri ani aturaga mwiraga ati akaugaga atiriri ciana ici ciakwa mungigakorwo ona kanyamu karia ngatiga no ngorwo niki kana mugatu itwa ria kwegaira mukahe Caimo handu tu anginyitirira ugaha niho hakwa ndanoiga ni buroti ndanoiga ni mugunda heana no mutikana muime kindu mungigatuite ni kwendia murendia ri oke mukendia no ngone kinini kana ciringi 5 mukaingiria Caimo ha koguo Caimo ni mwana wa muci uriku ndamuongerera igaini ria ciana ciakwa koguo shosho ni aturaga eraga Caimo ni nginya ngeigua akamwira atiriri Caimo thiuriuka ni maturaga mamutindikaga na hindi mwe Caimo agithia thinko kwari o hindi ma 2017 2018 no tondu gukari o muoyo ri gutiri undu wa bata waririirio na thutha ucio riu akua ri guko ucio tone acokire agikwa 2020 ri Caimo ni athire makeria na show eno ni ndi uria maririe hau ndingihenania koguo gutiri undu wa kiria gutiri undu yani hindi ingiuga ati maririe ingiuga u niguo nderirwo koguo Caimo ni aturite njirite atiriri ni ari igai riria ti ati ni mugunda na ti buroti no guka wone ugire tu ni ate ni wa ciana ni katikati ya ciana iria ciaritwo muci ucio akijana go shosho ni arandindikaga bado ni aranjira nyinuke kimwira we wona we bangare ugo no kuona kindu no guka nguongerere we inuke ndathire so thutha ucio ri korwo visa ni yauma bahati mbaya reke tumite bahati mbaya tondu tutiakoretwo twa process kiria kia mwana birth certificate yauma gugituka visa ni yauma akijia riu ri tugwika ate riu ri bathi ya mwana ndirathie thuru na ndona ta anytime ta gukorwo ngithi visa imenona kama in 2 weeks itakuwa imekuja ngimera yakorwo yumite ri fatare no koragwo ndoi gututukania mwana
in fact ngiuga atĩ nĩ anahĩtĩrie wĩgiĩ ciana ciakwa no henanirie ngĩmwĩra atĩrĩrĩ ihinda rĩu rĩakinya rĩ nĩ tũgeka atĩa no kĩrĩa gĩtũmaga a process na ihenya rĩ nĩ gũkorwo atĩ bathi kana hatikanagie thĩna angĩkorwo tũgakorwo tũgĩbatara gũthiĩ na ciana ici itigakorwo ciĩna kĩhĩnga nĩkĩo gĩatũmaga ateng'ere koguo gũgĩthiĩ ũrĩa gwathire gũkĩhĩta na gũgĩtuĩka visa nĩ ĩrauma visa ĩno ĩtanauma rĩ mũirĩtu ũrĩa o ũrĩa ngũkwĩrĩte ũrahikĩte na auma rĩ sister ya mũirĩtu ũcio agĩkua mũirĩtu ũrĩa manumaga mena kĩani sisters maranuma mũirĩtu ũcio akĩgĩa na niĩ ndiũĩ agĩire na thĩna ũrĩkũ na immediately mũirĩtu ũcio agĩpass so apasire Simon okĩte mũciĩ mũthenya ũcio ũka tũgĩtinda nake ngĩmũria he ũrĩa nĩ ũramenyire ũhoro ũrĩa sister Ng'ania nĩ arakuire tondũ nona tũkĩrĩ itũra rĩmwe akĩnjĩra ndimenyete ngĩmwĩra sister Ng'ania ma nĩ arakuire na niĩ no ngoro nĩ anumaga rĩ nĩ ndingĩhoera mũndũ gũkua tondũ igũrũ rĩa mothe rĩ ũngĩreheria mũndũ ũru na ũru rĩ na wewe ũcio no ũcokaga ũgeka atĩa akĩnjĩra we wamenya atĩa ngĩmwani ona ngwĩciragia nĩ ũkũnjĩra tondũ maũmboreci makĩrĩ itũra rĩanyu akĩnjĩra ndakwĩra mbere ya Ngai ndiũĩ ngĩkĩmwĩra atĩrĩrĩ he ona ũngĩkorwo mũmenanĩte na mũndũ rĩ nĩ ũbatiĩ ũthiĩ mũnjurie hariĩ gũtigakĩoneke atĩrĩrĩ atĩ tondũ nĩ wagĩciarire na mũndũ ũguo magĩkorwo nĩ mathi na ngwĩciria agĩkena mũno nĩ ona nabathi ya gũkĩaria na mũtumia wake ũrĩa wakĩrĩ wa tene makĩambia kwaranĩria rĩu ningĩ hĩndĩ ĩyo ndamwĩra athiĩ amũnjurie hari nĩgetha akĩmenye ũhoro wa kĩrĩa rĩ ndathiĩ nĩ ta kuongerera ndongerera mũrimũ ũngĩ rĩu sister yake ningĩ akĩambia kwandĩkaga message cia irumi rĩu hĩndĩ ĩyo ndaranuma niĩ rĩu ararumana na aciari akwa ũrĩa nĩ makenete mũno atĩ anga nĩ maraiguire mami witũ anga na baba witũ nĩ matiganire yani ndeto itahana ndarumagwo message itarĩ njega ngĩhũrĩra Simon ngĩmũrĩa Simon ũka agĩũka ngĩmũrĩa Simon message ici nĩ atĩa irauga tondũ okay onogo hatirĩ na ĩmwe ĩraria marĩ mũndũ ũcio ndeto iria arakũhe rĩ nyingĩ nĩ ũrona mũndũ nĩ mũndũ anaheo ũhoro nĩ mũndũ akĩnjĩra ĩno namba no nginya korwo nĩ ya Ng'ania akĩoya thimũ akĩhũrĩra mũhiki ũrĩa akĩmũria Ng'ania ĩ ngũria rĩ kaĩ gũkũhũrĩra gwakwa ngũria kana kwanyu nĩ kũrakuirwo kũrarĩ karĩ mehia ndĩrethaga nĩkĩ gĩtũmaga wĩingĩre nyamba ndarĩ etha namba ya kwaga kũruma kana kĩ agĩthomerwo na akĩrwo na ndakwĩra ũkuma ũmũthĩ ona ũriganĩrwo nĩ ndaciarĩte nawe no niĩ rĩ mwena wakwa rĩ bado no ndatigirwo ndĩkĩrĩ o mũrakaru no tondũ nĩ kaũndũ ndakĩmenyerire rĩ niĩ ndiatindanĩrĩire nako ũguo Simon agĩthiĩ agĩũka thutha wa kĩndũ ta wiki bado passport kĩrĩa visa ĩno ndĩrĩ ĩrauma rĩu nĩ anina kĩndũ thikũ ithatũ inya hau kana wiki oka akĩnjĩra arenda nĩ arericũkirwo na rĩu arenda tũcoke kwao ngĩmwĩra nĩ kwanyu ndigũcoka no kanyũmba gaka tũraikara noko tũgũikara noko tũrĩikaraga ũguo geka nini gaka nĩko gũtũtiga wona twebanga wathiĩ wona webanga ũngĩkona maica mega rĩ nĩ ũgatwĩra no rĩu tũikaraga nĩ ta ndĩ gwitũ na nĩ ta ndĩ gwakwa to kanyũmba gaka nĩ kanyũmba hatarĩ na ndirĩ na wĩra bado koguo no arastruggle gũtũhe irio nĩ aroka ona wĩra agatũhe ũguo yani ona thĩ kamjengo kau rĩ kĩrĩa rĩ ona nĩkĩo arĩtũhe koguo kaingĩ ona ndatindaga gwitũ nĩ ta ndatindaga gwitũ nyũmba ona nĩ ta twamĩrĩhaga tuo nyũmba ikare kuoneke atĩrĩrĩ atĩ tũngĩbatarana ni nake rĩ tũrĩ nyũmba no ke mũciarare no nĩ ta ndĩ gwitũ agoka agaikara agoka rĩngĩ agoka ũmũthĩ rũciũ rĩ agoka kanjĩra atĩrĩrĩ he mathĩ hena wĩra arenda kũu mũciĩ ũrutwo ĩ ũguo koguo nĩ okaga agoka karara gũkũ rũcinĩ tene rĩ agokĩra agacoka kwao nĩgetha mamu ndaga akĩmenye kĩ ũguo rĩu macio nĩ macio marĩ ithuĩ twaikaranagia nake gwakinya hakuhĩ nĩ arathiĩ December akĩnjĩra visa nĩ yauma na anytime January nĩ agũkorwo nĩ arathiĩ anjĩra nĩ arathiĩ rĩ rĩu hau nĩ ta officially nĩ tacokete nyũmba tondũ nginya nguo iria ciarĩ kuo rĩ ciarĩ nyũmba no nĩ arĩthiaga kũrĩa gwa gũtega gwa kuonania kĩ arĩ o kũrĩa agoka agatinda gũkũ agathiĩ mũciĩ kwao agathiĩ akarutĩra mamu wao mawĩra marĩa aramũrutĩra agacoka kũrĩa ũguo nĩ maica macio akorwo na mĩciĩ ĩtatũ gwake nyũmba ĩrĩa ĩngĩ na gũkũ tondũ rĩu rĩ thĩna ũrĩa warĩ ho nĩ atĩrĩrĩ aga gũikara nyũmba ĩrĩa mamu wao nĩ mumĩrĩri anytime na ithuĩ nĩ arabatara haha nĩ arabatara ciana ciake koguo rĩu arathaka ithuĩ othe nĩ tũrathakĩrwo hakiri tondũ na no nginya twĩtĩkĩre finally rĩ gwĩtuĩka rĩu nĩ acoka kĩrĩa nĩ acoka rĩrĩ rĩu yani finally nĩ gũthiĩ arathiĩ na tondũ nĩ arathiĩ rĩ niĩ no ngĩkĩyumĩria ndĩmũtware airport ndingĩmũtwara tondũ ti niĩ ndakĩrĩhire na maũndũ maya mothe nĩ mamu rũgamĩrĩire koguo rĩ niĩ nĩ njĩtĩkĩre akĩnjĩra nĩ arathiĩ ngĩmwĩra nĩ sawa
magĩbanga na gũgĩtuĩka nĩ kũragĩthio na gũgĩthio. Athia kĩnina kĩndũ mĩeri 3 tondũ athire tuge February kĩambĩrĩria na acokire kwaria mweri wa 5 mwisho-inĩ na kũu. No athie nĩ athire namba ya kũnjĩra nilifika, no namba ĩyo ti yake, koguo no ta thimũ ũrĩa mũndũ andĩkaga message nimefika niko sawa, no kumanagia na hau nake ndaririe agĩikara mĩeri ĩyo 3 harĩa arĩria nĩ ka message ũrandĩkĩrwo na ti message atĩ ũgũkora atĩ nĩ kĩndũ mũngĩhũra story no nĩ egũkwĩra atĩrĩrĩ univumilie nona ũguo. Ĩyo nĩyo yarĩ communication. No mũthenya wa mbere gũkagĩa communication wega nake rĩ yarĩ rĩu mweri wa 5 mwico akĩnjĩra rĩu nĩona raini ya kũu, hau nĩ ndonire raini ya kũu tondũ raini ĩrĩa arĩ nayo rĩ ti atĩ nĩ kwaria tangĩaririe, ona rĩrĩa arauma Kenya atĩ nĩ communication hatangĩarĩ, no nĩ arĩ na thĩna wa thimũ ĩrĩa arĩ nayo bado yarĩ na mathĩna. Koguo nawe gũkorwo atĩ tũtira communicate thĩna ti atĩ nĩ warĩ raini ya Dubai, thĩna mũnene warĩ thimũ. Nĩ arĩ na thĩna yani thimũ nĩ ĩrahora, thimũ yani ndĩarĩ na ihiga rĩega. Koguo rĩ bata wake warĩ ona mbeca rĩ ambe agũre thimũ ĩngĩ nĩgetha rĩu hakorwo na fluent conversation ĩrĩa tũngĩkorwo yani communication sorry. Koguo rĩrĩa ekire atĩrĩ ebangire rĩ rĩu mweri wa 5 mwico nĩguo twambĩrĩirie kwaria, akĩnjĩra rĩu kĩrĩa na kĩrĩa kĩramũrigithia rĩ nĩ amaka tondũ kũringana na ũrĩa aumire gũkũ na contract ya 2,000 cia kũu, no akinya kũu rĩ akora maũndũ marĩa mothe aihũrĩirio contract-inĩ rĩ nĩ vice versa, tondũ akora kũndũ erĩtwo nĩ ekũheo accommodation akĩnjĩra akora accommodation ũraheagwo kwa ihinda, wona arĩkia ihinda rĩrĩa gũthiĩ training rĩ nĩgetha agĩe gĩbandĩ gĩa kũu nĩgetha na driving license ya kũu rĩ accommodation yathirĩra hau nĩ nyũmũrĩrĩhagĩra kĩrĩa bed space. Ongorwo nĩ irio rĩ nĩo marerũgamĩrĩra, ongorwo nĩ mũtũrĩre wake rĩ nĩona nĩ ũramũritũhĩra tondũ nĩ hĩndĩ aingĩra wĩra na kuma aingĩra rĩ mehia marĩa makoretwo maranyitwo na CCTV kamera barabara ihenya maũndũ macio ndaramenyerete rĩ mweri wa mbere na ndarĩ mbeca onire. Haya na rĩu tondũ nĩ ndĩmũĩ na nĩ kũbanga mũndũ rĩ nĩ ndiamuonire ndĩ sawa kana ndirĩ sawa, ngĩmwĩra nĩ sawa. Mweri wa 7 rĩ o ũguo akĩnjĩra ũhoro ũcio wa kĩrĩa, no rĩu kĩndũ mweri wa 7 rĩ hau rĩu noho ningĩ ahanire rĩu ningĩ tambia gũthũka, mũndũ tũre expectaga kũrĩa thiĩ nĩ gũkena rĩu ningĩ nĩ gwacenjia. Mweri wa 7 akĩnjĩra ena stress ena ũndũ ũramũgia mũno na nĩ arerira gũthiĩ. Kĩmũria nĩkĩ, kĩnjĩra we nĩ ngũkwĩra, mũthenya ũcio tũtiaririe. Gĩkaranga mweri wa 8 rĩu nĩguo twagĩire na conversation njega na ĩrĩa hotaga tũraria hakuhĩ o mũthenya. Rĩu nĩ twaragia o mũthenya akĩnjĩra rĩu rĩ kuma ndathi ondoka gũkũ rĩ nĩ ndeciragia maũndũ makwa nĩ mekũgarũrũka na ngĩkena mũno na ngĩra nginya mami mũtũrĩre wakwa ndĩra expect nĩ ũgũcenjia na nĩ ndakenire mũno. Na rĩu rĩ ndĩcirĩtie mũtũrĩre wakwa nĩ ũgũcenjia rĩ thaa ici rĩ kũringana na ũrĩa tũraria na mami rĩ mami arenda acokerio mbia iria o ũrĩa ndakwĩrĩte. Mĩario yake rĩ nĩ ta arenda acokerio kĩ na ndarora mbeca iria twahũthĩrire rĩ pati ya hĩndĩ andĩkirwo gwa kambuni amwetheire we mwenyewe thutha ũyũ rĩ he handũ andĩkĩtwo wĩra na nĩ mĩeri angaigana na yarĩ mĩeri mĩnini mũno ningĩ he handũ amwetheire wĩra niĩ ona ndiamenyire kambuni ĩyo yetagwo atĩa tondũ hĩndĩ ĩyo rĩu arenda kũhikania mũirĩtu ũcio wa mĩeri 5 niĩ ndiamenyire kambuni ĩyo yetagwo atĩa, no tũbeca tũrĩa rĩ na tũnginya kũndũ amũgũrĩire he handũ nginya amũgũrĩire gatuthi rĩ atĩ nduthi ĩyo yathirwo endie na anyitane na tũbeca tũrĩa arona kũrĩa amũnengere, koguo ti mbeca ciake ciothe. Commission yake rĩ Saimu akĩnjĩra already hĩndĩ nĩ anjĩraga rĩ nĩakinyĩtie 8,000 commission ile mbeca iria we aneanire, no nake mwana wa mamu wao rĩ rĩu nĩ ambĩrĩria gũkirĩmu nĩ 200 arenda acokerio. Niĩ rĩ hakwa ndiamwĩtĩkirie na ndiaregire tondũ nĩ ti ũndũ ndauga mamu akiuga ningĩ no akĩnjĩra ũguo nĩgetha akĩona mbeca gũgĩtũma akoka na akĩrega gũtũma, koguo niĩ ndiatindanĩrĩire. No mweri ũcio wenana kwa bahati mbaya rĩ kana gakwa gaka kanini gakĩrwara agĩkoma thibitarĩ, ngĩmũtũmĩra mbica ngĩmwĩra atĩ mwana nĩ mũrwaru mũno ona ũkĩrĩraga mbeca rĩ ũnjĩre tũgwĩka atĩa. Koguo mũthenya wa mbere kuma rĩrĩa athire Dubai mweri wa 2 rĩ mbeca ciake cia mbere ndacionire mweri wa 8 nĩguo ndatũmĩirwo mbeca tũkĩruta mwana thibitarĩ. Na wĩkinya mweri wa 9 ningĩ rĩ
mwana uyu second born wakwa ri he kaundu aciarirwo nako gakuma tene kaundu tutacurika nako muno ringi ni undu wa wagi kana ni undu wa nginya ithuĩ enyewe ona ndikuga muno ni wagi no ni ure mundu thio gatura heaga mwana ndawa te kumenya niki uthondekaga koguo ri mweri wa kenda ri undu wa mwana ukihana ningi naguo ta wacoka gikorwo ri ni ndirambiriria gubuatirira muno na thibitari kundu na twatumitwo mbica ni ndirikana he handu ndatumirwo mbica ithatu imwe tukimuhurithie kiaga murimu igiri ri ngiacumu mbica icio no riu ri undu ugikorwo ni undu somehow serious tondu wakinyaga kahinga kioro akaremwo ni guthi kioro koguo tugikorwo riu ni twambiriria gu take kiria action ya na ihenya tumenye mwana niki twathi thibitari tutiakiheirwo kiria na ihenya tutiaheirwo kuhurwo mbica na riu twambiriria kuheo ndawa tukirwo anyue ndawa kwa ihinda mona uria ko behave anyua ndawa nginya kindu mwaka uyu mweri wa kindu wetatu nginya mweri wetatu ri Simon ingiri ni ambiriria kuga ni arenda thie Dubai na tondu arauga thie Dubai ri ti mbeca nacio ona bado arenda gukombera kuri aratake na ni nigetha thie no ti thie ati ngaikare o thie njere njoke ngimuria ndathio ndoka gucera ungitara mbeca iria ngukorwo ngioka gucera ri na thaa ici nona anjirire hindi ria mwana uyu arwarire ri anjirire njoke nyumba abetige guthia wira ucio urathie ucoke nyumba wambe urore mwana tondu undu ucio wa munyita ni huragirwo nginya cukuru mwana ucio athiagirwo atwarwo thibitari ni kaundu gakoragwo ari serious nikamugiaga riu akinjira atiri handu ho uri mothie kunene ukore mwana ningi ni arwarire ri abocoke nyumba kiria ni ndirionaga ri nikio ndi musapotaga nakio koguo ikorwo ni ta take ningi full responsibility ya gukorwo kiria ona nikio aritumaga o hindi no gwakinya mweri wa iri ri ningi ri is it mweri wa iri gwakinya o mweri ucio wa kenda last year bado ni ndariganirwo hanini ri ni hageire ni magĩa na issue na kambuni na ituika we niangania gutwara kambuni igoti-ini na kindu ndumira maratathi ma igoti-ini kambuni ni ra mo stress ati anga sijui ni ndiamenyire uria hathire wega by the way ndingikwira uria hathire no ndumire maratathi ma kuonania ni uma igoti-ini ni uracu kambuni tondu nginya ati kundu athiaga ofu ri ni rarehe thina nawe mwenyewe ri ni ararakara tondu mbeca iria abatie kurihwo ri irarengwo ikarengwo agakora ndari mbeca koguo akinjira ni aguthiite ni arathi igoti-ini he mundu arenda mufuatire so at some point akambia kunyonithio na ni arenda kuma kambuni iyo riu ucio ni mweri wa kenda koguo ikinya January cukuru yaririhwo January ri cukuru ndiarihikire January akinjira thi yarie cukuru wi warie na cukuru umere atiriri mangiririria no mbeca riu turirihaga in 3 installments ikarihwo ogoro ni kiria ni tamu tondu ina tamu ni mieri 3 ri ndirihaga ngiri 15 na gwa thaa icio tondu riu ni akorwo na mathina ri riu ni akorwo ningi ndarahota guturugamirira wega ningiona ni ndirahinyiririka ngicoka wira riu ri ndacoka wira ri ngimwira we kiria rionaga ri ututeithie tondu na hake haria ri niguo ni urarugamirira irio bed space na ni arugama wira uga ni arugama no ti kurugama arugama yes ni arugama wira he ngari iri arari no ari okugwa kambuni na thama nyumba iri araikaraga athi kuri nyumba ina aratake aria o me wira kinjira ri aya ogo ni mauma wira ri makariha nyumba iri maraikara na orire makona wira tondu na yangi ni magaga gibarua nao makariha uguo niguo maikaraga hindi imwe tugikorwo riu ka duration kau ka mweri wa iri ri ni ndirikanaga andumire mbeca na citaigana no go January tutiarihire cukuru akindumira ciringi 12,000 na gicoka akindumira 5,000 he 17,000 cukuru yendagwo 1,000 hakuhi 40 tondu he balance tutarihite na kuu thutha we akikindariria akinjira icio nicio mbeca iriona ngikiiganira ikinya mweri wetatu akiremwo ningi koguo balance igiuka kwambia gupile cia cukuru ikinya riu ningi mweri wa uyu wa gatano twina balance na kuu thutha na cukuru ningi kiria kingi tamu ingi ni yaingira akinduma cukuru akinjira riu ri he handu he mundu anjira ni akugombera mbeca ona ndumira mbeca ri ndukambe gutengera kwamba wone mbeca icio wambe uthie cukuru ri ndirenda mbeca icio uthie he ku mundu uranjirire ndindire uthie he yani ni ari na mundu wa mutaraga horo wa spare part cia ngari spare part cia ranjira cia ngari ri ambiririe kundindikiriria horo wa spare part kuma mweri wena ni arerwo no tuone means cia spare part icio cieke ati yani agatuma Kenya ni ngetha ule tungiona mundu wa kwenderia spare kamutumira mbeca uguo ikoro tari side hustle
na njira horo spare parts cia njira ri nindi akinyirire muno tondu by that time I was so much into mwana ni ari murwaru muno na indo ni gutuguthie tuhurithie nginya mwana mweri ucio we na mbica koguo tugikinya mweri wa 5 no nginya bithi riu ningi hatire na mweri wa 5 no we igirira koguo riu hau akinjira he tubeca ngukomberwo ni mundu na wona ngombera mbeca cio ndirenda uthie South Sudan he mundu wa njira South Sudan wira ukorwo wi mwega muno ona wathie ku wona ungithie ku kuhinguke ri ukanjira nake kiugo kiu anjirire ri mami witu nake ni aturite andindikite muno akanjira ni arerirwo South Sudan ni kuri wira koguo aya ni andu ri manyitana na ni ndurite njiguite andu makiuga South Sudan koguo ri riria anjirire uguo ngiona atiri ungiona mami areritwo nake ni erwo ri kumanisha undu ucio no ko ni mwega ngimura riu ri twike ati akinjira tondu ni mbeca iria ingikombero ti mbeca nyingi ri na ni ukwenda gubatara guthie miikarire na kiri we etha ogo ni mundu ngitukombera ngima ni mbeca ndigukomba tondu riu ni ndamenya ndahota gukomba ndigirwo akinjira ni kunjethera tubeca tunini hindi anjire ni kunjethera mbeca ndonire we anjire ni gukomba komba na igutumwo na cia tumwo cia mweri wa eri na cia iyo cia hindi yo ri cia tumirwo na ritwa ria andu tofauti ni andu angi mandumira nake no ni aforwardire voice note ya gukorwo akinjira akira mundu ucio atire woiye ndumira mbeca icio mutumia ni aragia na thimu na ameraga ni school fees akija mbeca icio ri ni ndi uri gustrago umenye ure cukuru ikuri huwa ino kwa theci ndenda wambe utengere uthie urore kure kuhana ni wona kwanjagirira kuma January mwaka uyu wothe ni aturite njirite ni arenda kuinuka tondu akinjira guku ri ithu tukire andu 2,500 muthenya wa mbere na kambuni no theci andu aria morite ri tutigarite andu 300 kwa kambuni uguo nani ri ndageria kurora kire kingituma ngoro ndi guku ni harite ndaga kumwira ni ndiragerera ihinda iritu na istashele ni nyonaga wona mami ndacoka kuu ri mami akuona tari bia ciake ndendaga kwananga no ni wona wathie wona miere manori ukanjira njoke haya koguo igikinya thabari ni ngukioha thabari mweri wa 6 ngithi South Sudan na ngicoka ri ndacokire June 30th ndoka riu kule nyundo communication ningi ndire tharaini MTN na kiuguo koguo ningi tutiagire duration ya wiki kendo ta 3 ri tutia communicate koguo ndacoka ri niguo ndokire riu gwetha communication ndacoka Kenya ngiuka ndoka ndakinyire 30th koguo ngitinda 31st tariki 1 niguo ndamwethire ungimwetha ngikimwira ni ri ndagithire na kuhana akinjira ri kuringana na we uronire kuhana ate ngimwira wira ore we urandumite tondu guo ni horo wa spare na andu ngimwira kundu ku spare part no tukorirwo twina mbeca nyingi muno kuringana na uria ndona tondu na investors era ma investite kuu ri ni andu meno mbeca urarora biashara uguo kona biashara ino competitor no nginya ukorwo ugibatara stock njega kana tukorwo tugietha ina mbeca njega tugakorwo ithuĩ ni tari gu supply ona so tukiaria kijana ni ati ungiwona tungika riu tugikiaria uria twaririe akijia riu ri gwa thaa ici ri he ihinda ndicirie na wewe ita mucemanio tumenye ciana uri ingitigwo nona tondu riu ona kono ni ri we ndangitiga wira tonete wira nyitie wira nigetha wi agoka koguo akijira tombe twicirie uria ciana iguikara kimwira ni sawa amwira ajira jimenye uria ciana iguikara ri nake mami ri onake mami no ari na bata wa kunjira tuthame onake ni endaga mami nake akijira uguo arakwirire ri magikara na baba itu akijona ni ndona uguo igari wega nitwehe ihinda mundu ndatengeragira undu twicirie riu haria hagwiciria ti mweri wa 7 last month nitwakiheana ihinda ria gwiciria tu mundu oke akamapu na idea yake ni riku ingi waka mweri gwikinya kindu tariki 13 ri igekora tariki ona ti 13 ni 12 to ni ndirikanaga ilikuwa siku kama 3 nyuma nigetha akwire tariki 15 na thiku 3 thutha koguo ni kuma Saturday tariki 12 na 13 na 14 tutiaritie ni na kwaga gwitu kwaga kwaria ri tikuhitania nigukorwo thiku icio 3 ri ni ndathi wira ngoka njereirwo nake akona ingirire gibarua uguo tugakorwo tukiuranwo riu ri kwa kinya tariki 15 ri igikorwo kuria ndathiete wira ndaingirire ndi mucerere muno na we ni hari gathimo ka button agirendire kwaria na ciana kuhura direct ni aragia na kiria ni aragia na kana na ciana na gathimo kau no menda video ri no nginya mari njeterera nie ngorwo ndi kuo koguo communication yakwa nie nake ri yathireire tariki 12 koguo 13 ona 14 yo 12
twarĩtie nake 11 Friday tondũ 12 13 14 Monday yo na Jumaine tutiaririe na rĩu Jumatano rĩ nĩguo meciria manjĩrire atĩrĩrĩ nĩguo meciria manjĩrire atĩrĩrĩ nĩguo manjĩrire atĩrĩrĩ ngore rĩu tondũ mũthenya ũcio ndatindĩte mũciĩ rĩ ngore bando nĩgetha twaranĩrie tondũ ndarĩ na mĩhang'o taũni ya gwetha stock na kĩrĩ ngĩroka taũni ndarĩkia ngiuga no ndokiumĩra rĩ nĩngũka kũmwetha na kwa bahati njũru rĩ ĩgĩkorwo the whole day tondũ ndingĩrĩte online rĩ ndagũrire bando thaa 10 cia hwainĩ ndĩrĩ o taũni na bado ndingĩrire online na mathaa ma kĩndũ thinacara-inĩ rĩ nĩguo ndainũkaga no he mũndũ atindire akĩhũrĩra o mũndũ wa kũu gwitũ mũciĩ nĩ wa kũu gwitũ no ndaikaraga kũu gwitũ aigua ndĩ taũni akĩnjĩra atĩ wona wakinya rĩ ũhũrĩre mwana sawa ikinya thinacara bado akĩhũrĩra rĩngĩ wĩkũ ngĩma ndĩ taũni agĩthiĩ ndikwĩrire ndĩ na ũndũ emergency ndĩrenda twari no ndũngĩkuo ũndũ wa mũndũ emergency na nĩ biacara ngũthiaga ngĩmwĩra nĩ ndakinya nĩ ngũkũhũrĩra akĩnjĩra nĩ sawa niĩ ngĩkinya mũciĩ ndakinya aca ndĩokinye sorry ndiakinyire mũciĩ ngĩkinya handũ hau roundabout-inĩ ya taũni ndamirie kĩnjĩra rĩu tondũ ndĩ ngari-inĩ na nĩ relaxĩte rĩ reke nyingĩre Facebook ngĩhingũra thimũ kũhingũra rĩ cikĩamba kũingĩra ma voice note not voice note kĩrĩa missed calls cia WhatsApp no namba ĩno ndĩrona ya missed call ĩhũrĩte rĩ ndimĩũĩ by the way koguo ndiarĩ na bata wa kũmenya tondũ githĩ mũndũ ndahũragĩrwo nĩ thimũ nyingĩ na cia mabũrũri mangĩ ndiatindanĩrĩire no niĩ ndeka atĩ ndaingĩra online rĩ meciria makĩhenia ngĩingĩra Facebook koguo kĩndũ kĩa mbere group iria ra follow zilikuwa zimemfollow ama nimezifollow zenye alikuwa na follow huko cia bũrũri ũcio rĩ he group ndarĩ ya UAE ya Dubai kuma tene koguo kĩndũ kĩa mbere ndacemanire na mbica apostĩtwo nĩ akuire na ndĩ ngari-inĩ ngĩrigwo ngwĩka atĩa so ngĩcoka o hĩndĩ ĩyo rĩ ngĩhũrĩra mami witũ ngĩmwĩra he kĩndũ ndona na nĩkĩamakia ngĩra mami toni he kĩndũ ndona kĩndũ kĩu ndona Facebook rĩ mami tũ nĩ wa kũmaka mami tũ nĩ arĩ cukari na ndarĩ kuo nĩ akoretwo athiĩ gĩcagi ngĩhũra mami ngĩmũria nĩ mũrĩkirie mũcemanio akĩnjĩra akĩnjĩra nĩkĩ ũkwendaga ngĩmwĩra hau ndona na nĩ njũĩ nĩ ũgũkũmakia akĩnjũria nĩkĩ akĩnjũria ũguo nĩ wamenya nĩ ũndũ mũru ndũkanjĩre ngĩmwĩra mami ona ti ũndũ mũru tondũ ndonire na ndauga nĩ ũndũ mũru nĩ kuoya na impact akĩnjĩra nĩ ũndũ tangĩeterera ngoka rĩu imagine Machakos anjĩra nĩ ũndũ ũngeterera na nĩ gĩkuũ na hĩndĩ nĩ Jumatano na agacoka acoke Jumaa ngĩmwĩra ona ti ũndũ mũru mami ũndũ ũrĩa wĩho nĩ gwĩtĩkĩra tũgwĩtĩkĩra akĩnjũria hau hakũnjĩra njĩtĩkĩre rĩ ndingĩtĩkĩra na ndũkanjĩre ngĩmwĩra nĩ sawa ngĩrenga thimũ mũndũ ũrĩa ndacokire kũhũrĩra rĩ nĩ ũnjĩrire thaa ciothe sunipigie ni emergency ndamũhũrĩra rĩ ndetĩkĩria kũnjĩra bado kĩnjĩra atĩrĩrĩ we nilikwambia ushuke tutaongea ni kitu tunahitaji kuongea ni kitu tu yangu ona ndiamwĩrire bado ndakinya handũ area ya State House ngĩmũhũrĩra ngĩmwĩra isikuwa Kenya unataka kuniambia ni yenye nimeona Facebook akijua umeona nini akijira ate mimi hakuna kitu nimeona na ni ndiamwĩrire tondũ unaona ndamukinya nake ndaranjĩra o hĩndĩ ĩyo rĩ ngĩcoka Facebook confirm rĩu nyone message andũ arĩa makomentĩte handũ ha ĩcoke harĩa rĩ rĩu yacokire group ya gwitũ he group yetagwo Mzee wa Nyama Connect ngĩkora rĩu ningĩ nĩ apostĩtwo ngĩona nĩ marĩu rĩ ũndũ ũyũ wĩho hĩndĩ ĩyo ndĩrona ũguo rĩ kwarĩ kĩndũ thina thaa ĩmwe nĩ thaa ĩmwe-inĩ
korora comment section kuma rire mundu ya mupostire ri mwiritu mupostire ri ni mundu warutaga gwitu wira koguo mwiritu no nginya kone aramenya uri aroiga kirora comment section ingiona andu othe mapostite ri undu ni takwire ithaa rimwe ihatuku tondu kuma rire mapostire ri apostirwo kindu 11 na kindu na ni nona ni tapostirwo thinacara na ni ndona ta thaa imwe ni kirigwo ni atia ningi no gari to iragithii ngiinuka nakinya nyumba riu ngiyuragia ciana ciakwa ri ndathi ndicionie maithori ri gwika ati no thie ndiyumie na tondu gwitu gutire na mundu area no ni njikaraga ri gutire mundu atingithi gwitu kana mundu witu ri hatiri undu ungi na mucie naiguo mami ndake ndari ku uguo ngimenya reke ndiyumie ngiinuka nyumba kithi ngiikara ona ndionirie ciana undu na ngiikara na andu othe mundu ahurira ri gutire mundu twaragia nake ati mwana wakwa no acuku undu wothe na twana tutone tunini ri matiakuranaga ni ndeto iriku ndari na ndiraria Gikuyu koguo tukirara the following day rucini ri mami itu ri undu ucio ndira ndamuria tondu utuku ni ndamwirire ri mami itu thaa imwe cia rucini ni umite Machakos na akainuka agiuka ukakinje ndenda riu unjire uria uranjirire nimuguo niguo kuri kimure riu twike atia imwira reke hurire cifu riu twagitwaragwo gwake hurira cifu anjire mundu hakinya haha mundu ekaga atia tondu already ni ndiramenya ni gukumira gicanjama hurira cifu na kwa bahati mbaya ri cifu akiuga ni araritaire wiki 2 hetoku koguo ri mundu uri in charge no ga cifu wa sub chief kimwira ndumira namba tondu ni ndari na namba iyo tene na gicoka ndacenjia ningi thimu ri namba iyo gikate haya ngihurira riu sub chief ucio agikorwo ndoire thimu yakwa ngitigana nake hwaini ri mami akimuhurira mami akimunyitia magikiaria no riu ni ndauma gwakwa ndathi guikara gwitu mami akenja riu ri tondu tutirigikara gwaku nginya ni ri reke ndimukue tuthie gwitu ngiake tukihurira chief ucio chief akiuga ni agutuma mundu akiuga ehe akitwira tumuhe namba ya mutumia ucio riu ya mamu etha namba yake mundumire ni ndiamire hindi iyo tondu thimu iria ndirahuthira ri ni ng'eni no ndiari no namba iyo ni kuma tene ni ndamiyo na mutu no muthenya ucio riu ndari muthariku ngimoni namba iyo ndimire thaa ici so akenjia ni agwetha mundu ucio ni agatuma mundu ira ni sawa the following day tugiciria ni agugituma na riu muthenya ucio ni aramithi hwaini na akiuga Juma ni agutumana ndatumanire akiuga mundu uri ati arahurire ri ati aramwirire ndari hakuhi so tukimuria twike ati agitwira ihikai uguo thie kuo uthie makuingata tumenye ati ri no waingatwo akinjuria we kwendaga ati ngimoni bata wakwa ri ni riri umana kihoto ni ati iguru ria maundu maria mothe tugereire na mathiri ndio mutumia wa Saimo tondu ona kana ni athire ri ti divorce twari nayo uguo ri ndina right ya guthika Saimo koguo ri na gitumi kia ndimwire uguo akinjuria ati niki giatuma uguo uguo ngimwa tondu ni ikwaritio maundu maingi na ni huritwo mbara nyingi no riu ri iguru ria mothe Saimo no nginya thikwo na ciana ciake no nginya cimuthike njira ni aku akinjira witware kuo ona waingatwo ri tukamenya ni uraingatirwo ndu muthenya ungi ni Saturday rucini ngihariria akigere ndore mokite gutuhe pole no ri ni ndacoka gwakwa Friday Saturday rucini ni ndacoka gwakwa andu aria moka ni kwari na atumia moka gwakwa atumia cio moka mona gutire maomboreci gutire hama gutire ateri makienda gukinyira menda gukinyira riu tugikimera uria kuhana tondu ona tukiri itura rimwe hatiri undu wa kuhithwo magiuka makiuga ni twiharirie makiuga twiharirie tuthie nginya nie tondu cibongire nie nditware kuo nyingatwo ni ndakinya barabara ri ngigwa maguru ni makua nginya ucio wa kuingira muci ucio ndiuri tondu ni muci itari ndaingira miaka 11 ni hindi guthi kuingira uguo ngiona aca ngicoka ngiuria mundu ya mutumia ucio angithio na njaririe uru ri na ni anyonaga kwanja kindu kia mbere agakua ri ni hatiri bata ngimera ndikuingira atumia acio makiingiria ciana ni ngicuka agiuma ni ngicoka ikuruka mucii ngira mami ona ndi tutigucoka kiria ndigũcoka na gwakwa ngira
akijira wiko ngimwira ndunga tutungane akingira ri akijira arega guthi niki ngimwira he ndona atiriri ona ingithia njaririe uru njuri kako ni kwa muthuri wakwa ri ena raiti ni ndiguthie jane sawa o hindi o ndaika nini tanathira ri atumia aria matwarire ciana makihurira akijira we hangimani ri ndurirwo biu ndaturagwo ni answers imani ri nyambire kutengera thibitari no turi o haha hakuhi no ni hari oka dispensary ke hau mzee wa nyama eke tuke hindi ni ndireka ati muno ni ndaturagwo muno agithie makineo ciana matwarirwo ciana ati merwo ici ni ciana cia keri tondu gwakire ona andu ingi makoria ati sitting iyo yake ihurite andu no mathi ari toro na makora mamtoro mamo gugituika okirio okari ituika akiro twakurehera mahua ino ni zawadi twakuhe ya kiri umuthi ikimoria aya nia ikimoria wendo moi ati hindirona ta ndiramamenya akiro ici ni ciana cia Saimo no igwa arauga ndamoi no mwana wa second ni amuwi no uga ndamui akiro ici ni ciana cia Saimo makihana riu no riu ri ndarerwo na hinya kuri andu to nona sitting ihire andu ni kuhehererwo arahehererwo akimera okay ni sawa ni karibu tondu muhiki umwe wa mutware watwarite ciana ri mundu munina nini ri to my understanding no ko mamu asumire ni mutumia ungi Saimo arari nake handu ni ciana arehe koguo ni akenire na ndendire kuonania uru but immediately kugweterwo ciana cio ni cia Nyambura ri he ugithuka akimura weri guti handu aranyitanira nani akimura he ona Nyambura ndari na uru arendo munyitanira maomboresi murikie maomboresi horo cio wike atia munine akiuria mutumia ucio niki kiratumende kumuthukia ngoro na mutumia rirerirwo uguo ri hari ndungi ngigieterera atumia makiohora no matanayohora rira maingirire ri he andu maingiranirie nao na ndocio maingiranirie nao matina mamenya no ni matiga mucemanio na mainuka magioka riu magituhure magitwira manjurie kuria ndimeria ndi thibitari ngimera moke ngimoyaga tukimoya tukiinuka magithie magitwira uria merwo ona Sunday ri tukihurira cifu hwaini riu tutiamuhurire Saturday na tutiamuhurire Sunday yothe tumuhurire hwaini tukimwira riu ri ni kuratumanirwo na uria arakiugira kitwira no ngiona namba yake ngimana ndiraririkanire namba ya off head ngutumire ngimutumira akijira ndagutuhe feedback nona kuma rira twambiire kumugia kuma Aramithi wenda heanaga feedback no ni tumuhuragira gatwira ni egutwira so tumuhurira Sunday yo feedback ndegutuhe Monday nigo ningi tukumuhurira Monday agitwira ni aramuhurire na aramurire atiriri atiga kugio ande omborese mwana wake na kiuria atiriri andu amegutura magiaga nginya ri magie mwana wakwa emuo na emukuo so ngimenya already na decreate kiria haro ri ni na tu kurigana meciria makwa ri meciria makihenia makijira thie njethe wakiri na wakiri ndathi kumwetha ri ti wa guthitanga ni ahe advice anjire atiriri mamu wao ni mamu ona ndagatiga gukorwe mamu wao na ni ndi mutumia wake na ona korwo ni no atwitua ndaranyenda ri ciana icio cie muci ucio ni ciao na hatiri undu ingika ciana icio tuike cia muci ucio koguo na kihoto kiria ndiraruira ri tigia kwa nie ona kwa ni no ngirio thie mathiko ri ni matware ciana ithikane icoke koguo ni ngithingira wakiri nie ri ni ndirenda ndinoka guthitanga na ndinoka dread o advice uria guthiaga hakinya haha wakiri ucio akinjira he undu uria ningikwira ri ona wamakia muno guka kuhe ndeto cia riri ciana menyaga cira uria wa mwana uria wakuire no ni ndinaguo ngikora riu ningi fairo ya hindi ria Saimo aguthanira mwana agikwa 2017 ri Saimo wakiri ri niwe ningi wina cira uria ndiramutwarira tha ici akijani ona ndakimaka tukiaragia hau na ngikimera riu nie ri ni ona tiguthitanga ndirathitanga tondu na wakiri ucio ri ndathia kuri ri wakiri ucio ti mundu wa macira maiku na kini o mundu ekire arutaga uyu ari wakiri wa migunda na kindi mui wakiri wa migunda na macira maya mangi no ti wa gikuo koguo ni advice ndahoyaga agikinjira he you have all the legal rights ya gukorwo no hithurike muthuri tondu ha he marriage certificate na ha he na ciana na ona kana we no muhitanie na muthuri ume uthio githiaga ri ciana ciake ina right ya guthikana ngikimera uguo no guo ndirenda ngimwaru hakinya ha mundu ekaga ate nja he undu uria gwika ri thie wethe
cibũ rutia he cibũ one on one warie nake undu ungi umen hau ona kware mari uthie kanitha tondu mutumia ni athiaga wona ware makanitha ri uthie wethe kamiti tondu kamiti muci ucio uguo niguo twagikire na tondu tutiendaga ngucanio ri tugithie gwe cibũ cibũ twamuhurira ri akiuga mbice ndangioneka na ona gutire permit aneanite ya maomboleci wenderitwo kundu kwi maomboleci tigane andu makiuga koguo cibũ ni tarenda kuyeheria ndoi uhoro wa maomboleci mwira ni sawa ngiuma hau ngithie ngikora mami ngimwira uria njirirwo ni wakiri mami akinjira riu uria tugwika ri nduguthii goti-ini tondu ni giconoko muno mwambiriria kugucaniria mundu ukuite kira tugwika ri reke ni tugwetha uria tukuona ki muthuri yani muthuri uria aturaga tumagwo ni Simon athia hoya the same muthuri ucio Bahati Mzuri nowe wari munene wa kamite ya hindi iyo na tugetha namba yake akihurirwo thimu kwahurwo thimu ri gwituika ndoyaga thimu uguo mundu wa mbere uria wakinyirwo ri ni munene wa kanitha dikoni wa kanitha gwituika thie aririo na ugithia kiaririo akiuga we ona ni amaka tondu matigwite ni mathiete ni ma na ni moe kwi mathiko na matino mati uhoro acio mukorwo ena mucie tondu hati handu magweteirwo mucie haya aikero riu ri Simon ari na mutumia na kwi hindi mahitanitie na mutumia ucio mwaka umwe na ni agithire agikihikania na thutha ucio ningi magitigana agicoka kwimuka no riu ona iguru ya maundu mothe ri uma na kihoto nete Simon nake ena ciana na riu ona mangikorwo we na muka matiratwarana ri tondu aciari kuringana na riboti ire guothe turatumana turaheo riboti ya kuga matimuwi ri ona ngo matikimuwi ri ni metikire ki ciana igithike baba wao akiuga hake akiuga arenda gutumanwo kuhurwo thimu kwi chairman aririo acoke o maheo riboti iyo ni mekwenda kumenya na makiuga mathi marutithirio photocopy cia bathi na marriage matwarirwo oguo ndagikire kumanagia na hau chairman nake tukimutumira koguo chairman akioya ikinya ririo ire akihurira mam thimu akimera riu ri he undu turenda gukuria tondu ati kumbe haha gatagati-ini ri ni mageragia ona wenyewe ni mamwirite mandike urology na akiassume uhoro wa kwandika urology no tondu riria akinyirirwo hindi ria akinyirirwo ri ni ati mucemanio uria wakoragwo ku munene ri kaingi wacemanagio Saturday na riria akinyirirwo ri oigire mundu riria ciana ciakwa ciathire Saturday iyo ri ni oririo hwaini ni andu akiurio ciana ici kurehetwo niki akimera ni mie ati ndirenda hucicwo mathiko-ini na we ndangitikira tondu oi twatigania na mwana wake miaka 5 mihituku riu ugo horo wa miaka 5 na miaka 5 ri ndirauga ndina ciana ciao igire na omoi mwana wao ngoro he mwana ni umwe na ona matire sure na mwana ucio kana ni wao koguo ri mundu uria mangiuga na korwo ni mutumia ratamburagwo ri mangiratamburire Simon na mutumia ucio wahikitio thutha biu no nake matingimutambura tondu wa riri akiheana gitumi gia kuga muiritu ucio ri akiuga muiritu ucio riri ahikirio muci ucio ri we niwe wamateithagia kumuhe irio na gia kuria na gia kunywa uguo yani na immediately muiritu ucio ikara kwete na ndaikarire ihinda inene ri niguire uru tondu muiritu ucio amuguragira irio amagurira irio amanengere meci irio marie ri muiritu akoya irio akendia akanywa njohi atakumenya nake ari muriu koguo ri onake matikunyitanira ati na muiritu ucio ni arokite gukora ikarithia hau nja arona guti mundu uramwariria arauma arathi koguo ndenda mwambe munyite atiriri tini athuire ni mwana wake gukorwo ari na mucie ni twakirwo guo ri no hakihiri undu ungi tutugikira so chairman ni akinyirire muno hwaini ucio na agioka akiuria kiu hwaini na thie kuria ri mathi akimukomesha na tondu we ni arenda kurugama na mari akiuga ndeto yambiririo itura akiuga ni ndikuhota kuingirira ndeto cio tondu nima ingingirira na nima gukorwo muiritu ucio ni ati matiganire ri undu ri ni ngirugama naguo uria oigire we na kanua gake augire ni ndikurugama na muiritu ucio ndikurugama na Simon ndikurugama na nyina Simon no ni ngurugama na ciana tondu ciana icio nima iho koguo ri iguru ria mothe tutiaririria horo wa mutumia na atumia riothe Simon akoretwo nao turaririria horo wa ciana cia Simon ni cigana cioka cinyitithanie ciana icio ithike baba wao koguo muthuri ucio akihura akiuga gutwe ithue twethe andu a itura ria gwitũ athuri na itura ria nyina Simon guikarwo thi uguo mami agitumwo kwi nyumba kumi ya kwao
mami agĩthiĩ agetha andũ acio agĩkĩmera ũrĩa gũthiĩte onao makĩoya action ya na ihenya no before na moya action rĩ mũtumia ũrĩa wa itũra ũrĩa mwena wake nĩ ahũrire thimũ akiuga kana nĩ gũtuĩria tuĩragia kana mami witũ nĩ arangĩte kũu kũmenyekane kĩ kana kũmenyekane nĩ atĩ aroiga akĩkĩmwĩra makĩaria na akĩhũrĩra mami bado akĩmwĩra he ũndũ ndĩrenda tũikare nawe thĩ owe nĩwe wamũhũrĩra thimũ akĩmwĩra ndĩrenda tuonane nawe haya thutha ũcio rĩ nĩ twacokire o mũthenya ũcio hwaĩ-inĩ rĩ gwĩtuĩka mũtumia ũcio nĩ ekũhũra thimũ rĩu officially rĩu ũcio wa itũra rĩao akiuga nĩ maretia mũcemanio but before metie mũcemanio he handũ ndariganĩrwo rĩ Monday ĩyo twathio kwa Deacon na gwa chairman rĩ on Tuesday nĩ ndethire andũ a media na andũ acio media kĩrĩa gĩatũmire ndĩmethe rĩ wa mbere niĩ nĩ ndageretie gũpostirwo Facebook nĩ mũndũ andũ marute mawoni mao manjĩre atĩrĩrĩ kana niĩ mũthuri ũcio tũtikaraga nake rĩ kana ciana ciake itirĩ na right tondũ ndũbatiĩ gũteng'era mũndũ ũcio ndakwĩrĩte na kanua gake ndarakwenda ndakwĩrĩte mũtigũthikana ũcoke ũteng'ere borithi no woneke ta wĩna ũru koguo ningĩ post ngĩhetha mũndũ very famous ũrĩa itegũtinda ngĩtarĩria ngiuga anipostire koguo comment section ndarora rĩ ndiafavaga niĩ na ndiafavaga mũthuri na ona ndiafavaga mathainiro no nĩ afavaga ciana ithike baba wao koguo hakĩgĩa mũndũ weyumĩririe mũtumia ũcio nĩ mũndũ itoĩ onake ndanjũĩ tũwaine kwaria na thimũ no mũtumia ũcio nĩ mũndũ wĩ London akiuga atũmĩrwo namba ya nyina Saimo we nĩ mũciari ena 60 years koguo no ahote kwaria nake mũciari ta mũciari agĩtũmĩrwo namba atũmĩrwo namba rĩ ahũrĩrwo igire atĩrĩrĩ aheanire mehia ta ndiũĩ nĩ ta makĩria niĩ marĩa ndaheirwo nĩ matano no marĩ maingĩ tondũ immediately rĩrĩa aririe rĩ ndanyitirwo nĩ hasira ngĩtinia thimũ tondũ ahũrĩrwo kĩndũ kĩa mbere ugire atĩrĩrĩ augire nĩ ndoragire baba wao 2020 nĩ ndaheire baba wao pressure mũno baba wao akĩnyitwo nĩ mũrimũ mũru na agĩkua na wambe ũmenye atĩrĩrĩ baba wao mũthenya ũrĩa nĩ ndonire guka ũcio rĩ ndamuonire mũthenya ũmwe gwa cibũ rĩrĩa ndatwaragwo ndahika ũguo no thutha wa mĩaka 7 nĩ gwatuĩka nĩ ndĩrarumanire na ndiũ ndatwarumanĩire kũ na tũtirĩ tuonana na mũthuri ũcio atĩ nĩ akua of which niĩ ndĩna evidence kĩrĩa kĩoragire mũthuri ũcio tondũ akĩrĩ o kwao mũthuri wakwa nĩ agĩthiaga thibitarĩ agĩkwo akĩhũrithio mbica nĩ ndĩramenya koguo niĩ nĩ ndoĩ kĩrĩa kĩoraga mũthuri ũcio ũndũ wa kerĩ akĩheana kuga niĩ nĩ ndwarĩte sister yake borithi sister yake nĩ ũrĩa twaikaraga nake Buroti rĩrĩa ndahikaga na sister yake nĩ gũtirĩ handũ tũrĩ twaharana ona tũkorania nĩkĩ wanjĩka kana ũrĩa andũ mahĩtanagĩria nja tondũ kuma na gĩko kana kĩ tũtirĩ twahĩtania agĩcoka akĩheana sababu ingĩ akiuga nĩ ndĩ mũhiku ona aramaka kũigua nĩ ndĩrakire mwĩrĩ wa mwana wake na niĩ ndĩ mũhiku na haha gũkorwo akiuga ndĩ mũhiku rĩ nĩ oigaga hikĩte atĩ niĩ ndatigirwo mĩaka 5 na nona hena mwana wa mĩaka 4 no nĩ arauga recently nĩ ndĩrahikire rĩu hau ndiũĩ akĩmaanishaga atĩa agĩcoka oho bado akiuga ciana ti ciao rĩu harĩa nĩ araugĩte ũmwe no rĩu haha nĩ auga ndahikĩtio gwake mwaka ũmwe koguo ciana ti ciao koguo rĩ kĩrĩa gĩatũmire hagĩe mwerekera wa niĩ gũthiĩ kwa media rĩ nĩ ndona no kũrahiũha koguo ngĩamua kwenda kũmenya atĩrĩrĩ reke media ingĩrĩre media mahote kuoya mwena wakwa story yakwa nake mwana wake menya atĩrĩrĩ okay mwĩrĩ ndũkĩte mwĩrĩ ti mũthike na tondũ ti mũthike rĩ na DNA nĩ ĩkagwo na mũndũ akuĩte rĩ angĩkorwo nĩ ekũrũgama na ciana ti ciao rĩ ciana icio nĩ ciĩkwo DNA ndirarega na hakĩa nĩ mahatirĩ mwana wao rĩ nĩ ngaiganĩra no hagĩa nĩ harĩ mwana wao rĩ ũcio nĩwe magakĩrũgama nake ũguo niĩ rĩ the following day rũcinĩ rĩ ngĩetha na andũ a media ngĩamba ngĩoerwo nĩkĩrĩa nĩ K24 na at the same time ngĩetha andũ a Inoro na matiakorirwo moka gwakwa nĩ andũ a media a K24 nĩ makoretwo moya footage but at the same time tondũ ndĩrĩ na mũndũ rĩ mathi ngĩmera matikame post mera mutiga post mwambe hold twambe tuoneka nĩ egwĩtĩkĩra gũikara thĩ tondũ bata wakwa ndwarĩ tũkinyani kũrutana nguo koguo ngĩra acio matikame post andũ Inoro rĩ makĩhũra thimũ makiuga nĩ matikuoneka mũthenya ũcio no nĩ mekuoneka the following day makĩhũrĩra thimũ makĩnjĩra ehe ona tweciria atĩrĩrĩ tũtaneka maũndũ macio mothe rĩ ona tutanoka gwaku kuoya story yaku rĩ
reke tobe twike ati tondu othe kumbe ni macoordinatorga ogoro ni andu othe moyaga kiria ri script iyo ri ogoro ni Wainoro na ki othe ri kumbe makoragwo wabici imwe koguo ari maroyete ri ni makora aya mena the same no undu mwe urariririo koguo acio makiinjira atiriri tutanoka ri tareke tuma namba ya mamu wanyu andu ahuriro ni amarokite kuiguika feedback iria kuheana andu ake 24 makimuhurira mamuhurira ri makiuga akimathiriu ahurirwo moigire atiriri uritoe kana niwe woire thimu kana no ni yacokirie atiriri kwirwo kuria ndirenda guthie ndenda guthie mbere meridi no matinjui haya mundu ucio wa media kinjira ndumira namba ya Chifu akihurirwo Chifu akiuga enjira agithi tauni makimwira turenda guke tucemanie tauni Chifu akirega koguo hari undu ndirathi ngithomaga ona Chifu etheinie bado haya oho ri andu a media ni manjethire muno ningi makinjira ni twamuhurira na uria akiuga akinjira riu ukuona ate post ngimwira aca andu Wainoro makihura makinjira koguo ni twaheana namba yaku ni twatumira andu atatu namba ni ukuhurira ni andu a human rights umataririe nigetha tutana take action ire tiwega gutengera uhurira ni andu a human rights ni ukuhurira ni Macenogari na ni ukuhurirwo ni mutumia uteithagia atumia ara matari na hinya ngimera mutumia ucio na ni turariti ucio wa kuruira ihoto cia mutumia uria kwiriirwo ngihurirwo ni Macenogari ni ndumo evangelist ucio evangelist ucio twaria nake ri ona ndiamuheire into details in fact ndiamugutiro ndu twaririe nake wa kumwira njikitwo gutire handu twaririe nake evangelist twaria nake ri twaririe tu nake guku anjitirie mbica cia muthuri wakwa na kinjira ni ataririo story iyo na ni ekumipost arafu ndimuhe ihinda ni tukwaria na kinjitia namba ya mathaini rungi mutumira namba ya mathaini rungi mutumira namba koguo ndia mutaririe atiriri mundu twikarite miaka igana na kana twi hamwe kana tutiri hamwe magiposti magicoka makimuhurira thimu riu we mwene ahurirwo ri hau ningi hare harandania kugita ciana ti ciao no riu haha ningi ni acenjia auga mwana umwe niwe wao uyu ngire matimui na heana uhoro wa gikuo haha ni aracokera muno ni ndoragire baba wao haiya ngiona no ndu ndirautikita ari munini na ndu no urituhe kutondu no aracokera na kigora ndimagereirie ihinda iritu Macenogari akimuria atiriri na tondu muiritu uyu twamuthikiriria ti undu munene naguo ri murarega kumuthikiriria niki ugituika Macenogari ni egutwikira ona conference call ni na mathe twaranirie thimu yahurwo mathe akirega kwaria akiuga wende kwaraniria nani akiuga brother yake akineo thimu brother yake akiuga mami ni murwaru muno ona ndari kuo ona thibitari ofuchi ndeto icio ciothe irakirietwo ri wambe umenye atiriri maomboresi ni maitura igima na maomboresi macio me maitura igima ri andu aria othe moka maomboresi ti ati ni gukorwo maroka tondu ni muiguanite mokaga tondu kwina maomboresi manyitanirwo mehere koguo kuri andu a maomboresi marathi mwena wakwa na mwena wake koguo uria wothe araria andu acio othe maomboresi ni maramusupport koguo riboti yothe no iranginyira haya koguo hindi iyo ya maomboresi ri hindi ya Nogari ri kwerwo twikirwo conference call anko akiaria akinjuria nyambura tuturanitie nawe miaka mingi twahitania nawe aca nyini ndirenda gucemania nawe faranga kuhetuka aca thina niki ndimura ona ti thina wihoi ni undu uria ndirenda nkori ona ndire na maundu maingi undu uria ni ndirenda munjikire ri ni twicikaniria atiriri mundu ni athiete na ndangicoka na munjire atiri gitumi kindu kia mbere ona maomboresi macio mureka ri kwaria ma nini ni bati gwika maomboresi na ni njitikirite koguo ni ndirenda ati mwitikire twika maomboresi twi hamwe na wakere thike muthuri wakwa tondu ni muwi uma na kihoto ni muthuri wakwa na wagatatu ri muhe ciana ciakwa kurusha tu ya kuonania ni kirie tiri wona mwetikira ri ni ndirona ta hari undu ungi na ngicoka ngimera no nyende muhe death certificate guti kindu kingi ndiretia akija tacokera ringi ngimwa ndirenda guthikana ciana ciakwa ithikane na heo death certificate oguo tu ona dinona ta hari undu uretia murito riu arari uguo Nogari niwe arera Nogari dinona muiritu ta hari undu munene aretia reke ni tukwaria na family ni tukumuhe report kwa ino cio nacokire akihurira Nogari
na gugituika ate ni ngathi kwao rucio ni mageta na thie kwao. Uyu Nungari the following day akihurira ri ahurire kunjira ni aratuma andu a media moke tuthie nao kwa Saimo tuthie tuhoyane msamaha maroigire matire no horo na nie ringi. Ngira Nungari reke ngwire Nungari korwo no witikire uke tu uke wambe uke ukinye ground umenye kuria kirathi na mbere ri ndungijira thie ngahoye msamaha tondu mami ri kindu kia mbere ri tiria mbere ndamuhoya msamaha tiria keri tiria gatatu ti maita 10 ni atumanirwo nginya ni ithe wa Shiro emwe na ni kuremete na nie kira akinjuria atiriri kari nginya uthikane ndumarekereria ikono guo marenda ngimwe ndingihota na kira kingira mari Saimo miaka mingiri ikarite ri ni tani ndugamite nake maundu maria Saimo ikarite kana kuria guothe Saimo anagerera ri nie njui ruo rwa maisha maria tondu ni kundu kuingi ona ndeto iria ciothe ndaheana nyingi nirio ndirarenga cia haifu no ni ngiririirie kundu kunene na tondu mami ndire hongira Nungari tondu ndire ho kuruta mami nguo ri ndingenda ndungwaria na kuwa media ithio ke nguhe ciakwa nguhingurira ngoro yakwa ndi yuturure na ndiguconoka we wi muciari ni ngukwira tondu ni nyonete maundu maingi na ngekate na ngakiririria koguo ri uka ground wigue mwena wakwa no thi mwena wake we uwi ni mwena uriku wina uritu akinjira ni gwibanga but akinjira atiriri niki kiratuma we wigue no nginya uthikane ngimwira Nungari reke ngwire muthuri wakwa muoyo ri muthuri wakwa ambiriirie kuona gikuo giake 2017 ona ti hitha ici ni turaga njiraga ingikua ta umuthi mwana wakwa ruga kaga second born mwana wakwa kungigatuika ndagaikia tiri irima ri mwana wakwa ukanjira mwiri wakwa thio teo kaburi haria mundu wothe no ende kuigirira ihwa koguo ti hindi ambiriria ni mwereke ngwire Nungari mwana munini ndoe kana ithe ni akuite ona ndarakurana mwana munene ri ona ndari no horo no second born wakwa ri ndirafuata uria ithe ugire na tondu muthenya ucio ni wakinya ri ni metikire no go ni mwana ucio second ye athie athikane ndi sawa akinjira ni sawa akinjira eterera mathaa mangi andu ni ngugeretie kumuhura na ndiramunyitia ri ndumugerie ringi reke ndumugerie ri twe nawe ringi na wona arema uhe ndagika ingi ni ngumuhurira tuone kana ni tukumanyitia tondu wakira kirandigithia ni riri na mbere uraheire ni ya mamu wanyu no mamu wanyu ndari aretekira kwaria nani o hindi ndahura ri royo ni muru wa nyina no reke ni tukwaria nake tondu muru wa nyina ri ni ndona tari mundu raerewa ngimwira ni sawa o hindi akigeria bahati mzuri thimu ikio yo rutu conference ithuothe akirio ankoi ni muthire gwika uria turaririe nawe hwai anko akimuria atia akimwira tutiraririe na inyue muiretu ni agoka kwanyu rucio mwambiririe maumboreci mwi hamwe ngimwira Nungari ni ndeto iria urahe ndeto tofauti tondu we uroiga ni ndirarithie kwao no nie turahuriirwo turerwo ni gwakorwo na mucemanio Saturday koguo tweterere muthenya wa akinjira he gutiri horo wa mucemanio ndiroigira uthie kuna ni ndiratuma andu a media ngimani Nungari hakwa kindu kia mbere ti na uru no ndiguthi kuhoya msamaha wa kindu itoi na tete ni gukorwo ndikichwa ngumu no riri muci ucio ndiendagwo riu ona wandu makunde wika ri ingithie hurirwo kuu ri ndathi gwika atia ni ndiguthie Nungari akinjira riu anko no araigua anko akiurio uria ithe ta urahurire ira no rakinjira uria muraririe akiuga he ati abotige hanini ni turaririe na hena bata na gukorwo na mucemanio Nungari agikorwo ni apinga muno horo cio wa mucemanio anko akirenga thimu agicoka riu ningi akihurirwo ringi matioire thimu iyo ringi ya Nungari koguo mucemanio wa Nungari ugitinirio hau Nungari ahura thimu kuma muthenya ucio ndoirwo thimu ringi no ngoro ni macokire kwaria thutha ndikiui no nie yakwa na Nungari yakinyire hau koguo bado nona ndinateithika nginya kwa Nungari koguo ni ngikira o muthenya ucio hwaini wakiri uria akihurira kinja andu aku ni marari gwakwa wabici ngimuria gwika atia ati ni ona ndi uria harathire ndekunjira na ni ndi ndakinyira no muthu no njiri andu acio ni marari ku kumuria uria mangiteithio tondu o matinjui akimera mona muga mutimwe muiritu uyu ri certificate ciho ni ndiracionire na akimera ni ngumutumira na igitumwo koguo ri akinja menya awikare uyu atiri wikare muge andu aya hari uria marabanga na riu tondu ni bata wakwa bado utongucanio ri bado no gweterera mucemanio uria wa Saturday mucemanio ugikinya Saturday magioka family mama agioka magioka na brother yake omwe magioka na cousin yake na mutumia wa
mwena wa family na mutumia wa anko na cousin yake o ungi bado agwicoka gugiuka chifu ucio sub chief gugiuka andu itura andu akamite na gugiuka elders ya kanitha koguo mucemanio wao mokire handu andu marathie kuhinga kuhithate na mwena wakwa ri ugituika kwina nie kwina mami witu kwina sister yakwa na kwina atumia atatu mari akando koguo ithuĩ ri twathii andu atatu a family na tutiakirite mucemanio ni munene oguo ri ithuĩ tutiakiri na ihinda ria kwihariria tugiethe andu no ituika kwina andu itura riu yani elders ya itura a mwena wake koguo ithuĩ ni tuona ni megutu no wega tondu kwina mwena wake na mwena witu koguo twi sawa mucemanio ucio twacemanirie kindu 11 cia hwaini magithie direction na gutiri undu waririo gugituika introduction na immediately jikadugame njuge uria ndirenda wetwa uge uria urenda na ndu nio maretanire mucemanio ngikimera ni njitagwo ng'ania na ni mutumia wa Saimo na ni kindu kiria ndirehoya ri ona ndire na maundu maingi ndiraugire mwitikire tutunyitanire maomboresi na ndike ciana muthuri wakwa thikwo ni ciana ciake na to ciana ciakwa ndirenda mwana wothe uciaritwo ni Saimo ciana ciothe ihucicwo mathiko na ni ndire na thina gukorwo ni kuhucicwo na kumanagia na hau ri ni ngihoya gukorwo ngiheo death certificate makinjuria cifa kinjuria utanatengera kuu guothe ri twenda utwire atiriri utekuraihia ndeto ri utwire atiriri niki murorania na mamu wa Saimo ngimaya ni mamu tutiuranagio ndu na mbere nene itanaria ri aikoro mamu ni iguaga uru anyona ri tondu ni ndi expect no faint ni njui ni afaintaga o hindi anyona koguo ni ngimwera angikorwo mbere nene tondu ni njui no agie no ungimutura ngoro ri ambia njohere nigetha tuhote guikara thi twaranirie koguo ngikirwo njarie ngikimera no ndiakimerire ndeto nyingi bado ngirengarenga bado na gwituika andu acio kurigana uria megukite na githithi kiria megukite nakio ri hari uria marafinditwo no makora undu ungi tofauti tondu rira nderirwo njarie ri ndaria ri ndiaheanire ati gwathire no ni ndamerire hau kwanja ha cifu ni macenjetio makerwo ni nie ndwaranaga gwa cifu gwa borithi ni meritwo ni nie ndwaranaga borithi na ni nie ndwaragwo koguo ri makorio ndeto iria marahetwo ri na iria makora ri ni hena utiganu na ni ndiatindire ngiruta mamu nguo na ngimwira ni hakongoro ni ndimuhiteirie bado ri ndio mwana wake netikire njohere nigetha tucovu maundu macio Saimo athikwo tweherie haifu itura nake agikirwarie aria ri kiugo kia mbere kiria aririe ri aririe kiuga kwanja kindu kia mbere nitoyanire na mwana wake ngihingira mwana wake mieri 3 nyumba na mwana wake tikuhikania hikanirie ni ndamuhikirie na gikihana ndeto iria heanire agikirikia akiuga ri mutumite nyama na atumana nyama ri nyama ndigana gucoka na murikana ni ndimwirire wega atiriri nyumba yakwa yari nyumba itari nginya kioro ati mundu ucio no gutwike ati athia kioro muhingire tata oikaraga buroti iyo no ni okauga atiriri mwana kicio arahingirwo mieri 3 na hindi arugo na mieri 3 ri nigetha tuhane ati turi undu twinaguo na Saimo ri ona wari mweri na nuthu no ni ocoko iga atiriri muthenya uria we amenyire ri hindi ciothe o twacemania nake ri ni njikagia miario na ni tutire ngimuria tukiuria kiuria kimwe ndenda ndimuria atiriri mundu uria ngindetera gwa thaa ici ri ni Saimo na Saimo ri thaa ici ni mukuo koguo Saimo ndangiukira arie ma undu ungi korwo Saimo ni ndarumaga mamu wao ri ni ukuona ta ngiumiriria guikara nani miaka 10 ndangiumiriria guikara nani utire mundu wina mutwe mwega ungitikira mamu wao muthi arumwo rucio aroke kuo koguo ri agikira kwa kiaria rikia ri akiuga ona he mbeca tweire na Saimo tukira ciringi 400 na Saimo na tore ngiri cio 400 ri tugicemania nake tukiandikanira ni tukuriha mbeca icio nake 200 na ni ndandikanira ri ni ndacokire ngieheria no igua nginya kwa 400 kindu kia mbere citiari 400 ciari 389 na he 389 ici ri
ona macira maria mothe sai mwana nyito tondu sai mwana korwo na macira maingi muno ma borithi ri mami ndari aranga ona hindo twacuvaga maundu macio mothe nginya gutuike ni akoya ceki ri ndari acemania na ithuĩ handu kuria guothe twateng'era na athuri itura ria gwitũ ni andu mangiaria twacemanagia na atumia aria aratari a mami na twacemanagia na anko yake umwe peke yake brother ya mamu wao no mami ndaumire arangite macira maria sai mothe anakorwo na muona muthenya umwe no guku kamiti-ini ni kamiti na mucemanio ucio wa muthenya ucio ni uga atiriri nie nake he handu twacemanirie tukiandikanira no uga mbeca icio ni ndarire na nie nginya mbeca icio ikiura ona umuthi uyu kindu kiria ingiuga ndonire kiega kia mbeca icio ri no nga hindi iyo ndakiugire ni ndauga ni ndakorire ngurirwo indo cia nyumba uguo kiucio nicio njui na hindi anjirie mamu mwari wa nyina ni aramuhurire akimwira mwikire birthday akimahe 10,000 icio nicio mbeca iria njui 10,000 na kugurirwo indo cia nyumba no maundu maya mangi ri ngimera nie ri ndikoria muno ri tondu ndambiriria kumuruta nguo njuge ananjika ri tiguteithia turateithia ona no kunura kironda tondu ni nguturwo tondu ananjika maundu maingi nake ni gugiturwo tondu ni ndamuruta nguo na no muciari kindu kingi ni ndina ciana cia muci ucio ona ngikorwo ni mami ni athuire muno ri ciana ciakwa ni igoka cigae kirumi ingikaria makana ingikaria maheni imuture bata ni aturwo ni ngoro yake ndingenda kunura kironda haria ngikinyite koguo ni ndageria muno guthaitirira nigetha ciana ciakwa itikanagwatwo ni kirumi kia muci ucio ngimera reke ndimwire nie semora ri first born kwao na kiria ngendire kunyitirira mamu wao ri ingikorwo ndina kiona nitete ndingimunyitirira tondu uma na kihoto ciana icio no igacoka muci ucio na kiria kiratuma bado jetie death certificate ri nyete mundu uria arandetagira muci ucio ri ni arikia kwehera na arikia kwehera ciana ici nikenda bathi nikenda ifande na ngikorwo mundu mami ni aranjika uguo ri muthenya uria mundu ucio arikia guthikwo ri gibande kiu ngagira ku kana mwana wakwa ngikenda kugira gibande ri gikagirwo ku onake akihuthira tamu icio ciakwa akiuga onake kiria kiratuma arege na ndethi ri ararega tondu Simon araciarite na iritu angi na muthenya ucio niguo ndacokire kurealize atiriri kamenyonyi karia ndoragia haria ni kauri kumbe muiritu ucio ni andite na nda na ni acokire akigia mwana na agia mwana ri ona mathe hakuko guothe araria ri ndigwicira he handu atetagira mwana ucio kuringana na uria aragia ri aragia gukorwo no obati kwirigiria kindu kiria gikia mwana wake koguo ri kamite wona yario ri akirwo riu we arenda atia we na family yake moigire matinjui tondu matire moka kundaciria matire maranga gutu makoga ni kuhikite na matire moka kuracia koguo matinjui ngimuria mami ye ona ngoro ndike mutike ndaciirie ri mami nake angiukira auge Simon ndeguthikwo tondu gwi ciana nake akiracirio mami akiurio we na bata wa kuracirio mami akiuga aca woka ndukire na bata wa kuracirio niki akiuga tondu ni ona Simon miaka mingi ni ni ndimurugamirire koguo na gwitie ruracio ri ndetie ruracio rira mundu akuire mundu ri ongira ndaciirie ni Simon na ngikorwo ni onire ithuĩ ni ithuĩ twikane aturaciirie na kana ndaturaciirie na ni ithuĩ tuwe atiri kana niki giatumire tumuhe mutumia tuhu koguo ri ni gutire ruracio ndiretia koguo makihana riu miario kwaragio katikati ya mami nake gutuika ndiaraciirio koguo ni marega matinjui ona kazi ni yake umwe kirugama kuga atiriri ona maka muno koguo he mutumia urariraga itura moi mwana wa mwale wa kazi ni yake moi ndari mutumia koguo ri ona ni mangekigweteire mucemanio moge atiriri okay tutige kuwi no ni twi mutumia fulani moigire moi mwana wa ndari mutumia kimera ni sawa ngimera ri uria tugwika ri tutiukukite guku twambururukanire ngwendaga nja riri ni turanyitanira ka tutiranyitanira ni ndiinukira tondu kwenda guturwo ni makiria ni uria ndiraturwo makiuga ngikirio riu ni kanitha ngiurio Simon ikarite nake miaka igana ngimera no hari andu mareritwo njikarite mwaka umwe makijuria we na maciana icio ni cia Simon ngimera tondu ndikwenda kuga kana cia tondu no hena nie ri ndenda Simon mwire wake wakinya na toti muthike ri ni ekwendie nie ndirarega ndiro ndondegete undu ungi Simon atanathikwo ri no nyende tukorwo na riri na gikaro o kia kuga atiriri ona ngoro ni twamenana kana kiri ciana ici ri gibande no nginya gigabatarania muturire-ini wao koguo Simon atanathikwo ri ni ndirenda ndethi gutie kindu kingi ndiretia mucemanio ucio wageria kwariririo ri ndathikiriria ri cibari kuo
na munini watumitwo ni muthigari augire ni inspector no muiritu ucio gwiciria no mundu thirikari-ini no ti inspector tondu inspector wa gwitũ nĩ ndĩkĩmũĩ na madam ucio akĩnjũria kĩũria in fact he mũcemanio ucio wothe rĩ hĩndĩ ĩyo nĩ thaa 4 cia ũtukũ na madam ucio ndarĩtie ari akĩnjũria okay conclusion ya maũndũ maya rĩ gwatuĩka o maroiga maratathi macio maneo cibu matigakome mwena wao matigakome mwena witũ maikare gwa cibu mũndũ ũrĩa ũkamabatara nĩ akagira hĩndĩ ĩyo na tondũ already cibu nĩ ambĩrĩirie kũnyonia red flag kuma harĩa rĩ ngĩmera ndirĩ ready ngĩmoria ndenda kũmũria kĩũria kĩmwe ngĩũria andũ a kanitha ngĩmoria atĩrĩ ndirarega ndirĩ mũgũre no na theci ndirauga ngũrwo no ndenda kũria atĩrĩrĩ marriage certificate watho wayo ugaga atĩrĩrĩ ĩkorwo nĩ ya AG kana ya kanitha marriage certificate nĩ ĩmwe na yugaga atĩrĩrĩ yugaga andũ erĩ nĩ magatiga aciari ao moke maikaranie na mangĩgoka maikaranie rĩ ko nĩ niĩ hurũkĩte rĩ kana nĩ gĩciko nĩ gĩa Saimo na kĩo gĩciko gĩa Saimo nĩ gĩakwa koguo rĩ tũtingĩtuĩka atĩrĩrĩ Saimo ararĩ muoyo nĩguo wakwa nakwa nĩkĩo ndĩramũikia nja koguo nĩ batie thike Saimo kĩndũ kĩa mbere twĩtĩkanĩrio na maũmboreci macio mami areka tondũ nĩ kwĩnyihia ndĩnyihĩtie no nĩ tikũhotwo ingĩhotwo na tigoti-inĩ itangĩroka no ndirenda ngucanio kĩndũ kĩngĩ ndethi ya Saimo nĩ njega nĩ kandeithia mũthenya ũmwe tondũ wa ciana ciakwa bathi na ndinoiga tondũ Saimo nĩ akua mũtũrĩre wakwa nĩ warũgama na ndinoiga atĩ ndauga nĩ ngathi kũhika no rĩrĩ ndĩna marriage certificate rĩ ndatigwo nayo na njĩra ĩrĩkũ koguo nĩ ndĩrenda o kĩndũ kĩngĩonania nĩ mũthuri wakwa nĩ kũhurũka ahurũkire koguo kanitha rĩu ĩgĩkĩoerera ĩkiuga orĩ mwena wao rĩ onao nĩ mona hau hena kaũndũ no rĩu rĩ tondũ nĩ kwakeria gũgĩcovwo kwarema rĩ twĩke atĩa mũtumia ũmwe wa Elda akĩmera atĩrĩrĩ harĩ ũndũ ũmwe mũtarathoma Nyambura mwĩrire tene mũno decision yake Nyambura arenda death certificate na mathiko gũtirĩ kĩndũ kĩngĩ koguo cibu hau nĩho endire kuonania ndwara ciake cibu akĩnjũria atĩrĩrĩ atĩ ndĩretia death certificate ya mũndũ ũkuĩte njĩke atĩa nayo na family yao ndiranyenda ngĩmũria cibu we administrator wa wabici nene mũno tondũ wabici ya cibu ti wabici nini nĩ ndamaka mũno atĩ no ũrũgamĩrĩre ũria atĩrĩrĩ document ya mũthuri wa mũndũ nĩ yake angĩkorwo we ndũĩ nĩ yake rĩ na nĩkĩo nani ndaga bata wa gũkorwo document ĩyo no ũmĩkue tondũ nawe ndũĩ nĩ yake koguo rĩ niĩ mwena wakwa rĩ gũtirĩ hĩndĩ ndĩrũgama nĩguo gũthiĩ nayo koguo gwĩtuĩka cira nĩ warema ĩtuĩka kai ũguo ĩ mathĩ okĩra mwena ũrĩa tondũ arĩ hanene na niĩ ndĩ hanene tũcemanie gatagatĩ tũhoyane msamaha ngĩmera niĩ mwena wakwa rĩ ti msamaha ndĩrarega no nĩ njũĩ msamaha wo hinga ndirawenda tondũ niĩ nĩ ndĩmũĩ koguo kũnjĩra tũthiĩ tũhoyane msamaha rĩ no rĩndĩ haha nĩ arakire mu nĩ ndarĩire 400 rĩ na ndiarĩire rĩ na nĩ ugire tondũ nĩ arauga nĩ ndandĩkanĩire na ndiandĩkanĩire rĩ nĩ msamaha ũrĩkũ wĩ hau ũguo handũ hau hena thĩna ngĩmera inyuĩ nĩ kũhũthia mũrahũthia no nĩ njũĩ atĩrĩrĩ mũrona kaũndũ gaka ta ge kanini no kaũndũ gaka mũrakuua tarĩ kaũndũ kanini ona gĩkuũ no koime inyuĩ mũtikakoya ũguo mũrakoya na mũciĩ ũcio nĩ ndĩwĩikarĩte na ingĩambĩrĩria korwo nĩ kwenjera ũrĩa wothe ndanerwo nĩ Saimo niĩ nĩ njũĩ na mũtũrĩre wakwa ũrĩ o hatĩka-inĩ ũguo nĩguo ndamerire koguo rĩ niĩ mũtikandindĩke ũndũ ũrĩa itegwĩka atĩa ngoro yakwa ĩtarawenda koguo tũkĩrwo niĩ na mamu wao na acio cousin ciake tũinũke wĩtigwo rĩu nĩ mami witũ na atumia acio mauma nao na rĩu andũ arĩa kanitha kamĩtĩ na kĩ ũguo andũ acio makiuga atĩrĩrĩ mũirĩtu ũcio nĩoneka ena ũndũ arahitha ena ruo rũingĩ ngoro yake no nĩ arageria kũhumbĩra ĩkai wega andũ a kanitha macagũrwo andũ a kanitha magathima mũkore wenyewe ũgĩcagũrwo andũ arĩa magoka mũciĩ mũthenya ũyũ ũngĩ kwarĩ mũthenya wa Sunday mũthenya wa Sunday wona gwakinya Sunday magĩũka makĩhũra makiuga nĩ mauma kanitha makiuga tũtigũka gwaku kanitha ndĩtĩkĩrĩtie tũikare thĩ gwaku tũcoke o kũrĩa tũrarĩ tũgĩcoka hau tũrathiĩ mũcemanio ũcio nĩ kũndũ kwĩna conference room na yani nĩ handũ tu no hau nĩ imba yakwa coka kũu tũgĩikara thĩ tũkĩaria rĩu makĩnjĩra nona ndeto iria ciothe ũrahitha gũkũiga nĩ ũrahitha tũhe tondũ na ithuĩ no mũcirika witũ na no twende kũmũmenya koguo rĩ tũrenda kũmenya nĩgetha tũmenye atĩrĩrĩ kĩhonia kĩa maũndũ maya mothe nĩ kĩrĩkũ
koguo ni ona ngoro bado dia rutire nguo tondu bado no ndiramubatara ri no ni ndaririe riu makinjira gwika uguo wendi waku twere riu ria mwisho biu final urenda atia ngimera ri tiriri nyine nyumurugire ni murenda guka ndenda tondu ni murakijiguire urenda ugire irari ona muthe ndicenjetie njira inyu ure murona makije he undu uria tugukwira ni atiriri turenda tuwitikire mutige kugucania na ngucanio yanyu ni iragiria mwanake ucio mwiri wake urehwo koguo turenda wike atiriri twitikanirie witikire tuguthikire muthuri waku wina thina muthuri waku guthikwa ni PCA ngimera aca koguo mwitikire akinjira witikira uthikire muthuri ni PCA na uneo document icio tondu ni mahena right yawe gukorwo wina document wike atia ci uhoro cio thire kana uneo document icio uneo muthuri waku uthio muthike kuri okwenda ngimera either way ready moga ne mekunengera mwiri wako muthuri wakwa umana kihoto ihinda ria njikarite na maundu maria ngirireirie muci ucio ri ni wendo wanjigite muci ucio koguo nini neo muthuri wakwa nya neo document ona matikahe mbeca ona kire kiothe kirari contribution ni atigirwo muthuri wakwa kana kunina mwaka moca riri o riria Ngai akenda ni ngamuthika koguo magithie makijira ru twatigana nawe anja igiri uneo mwiri no neo kiria makije in fact ona ithu tukurugama atiriri tu ni tuguguthikira muthuri tutingirigiria no kindu kiria we uraruira ni document ona ithu ri ni mani turona hena uma tondu riri document cia muthuri na mutumia ititunyanagwo koguo ithu ni tuguthie kurugama na atiriri uria we woiga koguo magithie no makiuga tutina go support na tutina mu support no ha hena maya atiriri document cieho to ni metirie na ngimatwarira makiona makijira ni mekuhe report koguo report dia heanirwo muthenya ucio ya heanirwo the following day that was on Monday rucini ngihurirwo thaa 4 cia rucini no eldacio kanitha makija ni turaririe na mamu anyu ni turatikanirie na maundu mothe ndona ta memega no tutirenda gukwira uria turetikanirie turenda we mwenye na kanua gake ri tucemanie thaa 10 mucemanio wa thaa 10 oige na kanua gake uria aroigire na kwahoteka ri hagie maandiko mucainanire koguo tondu ndio niki kiracainanirwo ri kimera ni sawa tondu ni hakwa ndaciumaga kaundu gaka ni kahuthu kono etikire ri hatiri undu munene tondu ni tibesha ndiretie cia macakaya na tike bata wakwa no death certificate koguo gugituika ni meguka muthenya ucio ri ni ndatengeraga thamiri yakwa tondu bado ya ndari njega ri thamiri yakwa ni anjiraga no mate mwiri bado koguo ni thamiri yakwa no yanjiraga atiri iguru ria mothe kandire na maomboreci kana kiri ni bati gukorwo ngimenya in case ingitigirwo mwiri uri ingikuria ingiroria koguo ni ndafuataga menye ko ni mochari ni bia cigana ndafuataga menye kaburi ni bia cigana ati ko kingithukana muthuri wakwa bado ndigate koguo ni ngiukira ngithi tauni ngicoka no ngicoka ri rucini ria ndingire tauni ndo ndonire mutumia ucio wa itura na mami makingira handu na tondu kuria maraingira timo ucio ti hatire handu ndirahucika ucio ti muturire wakwa ri na ti maundu makwa ri ndiatindaniriire na makiinuka ri igikorwo nani ni ndathia kuingira ha Safaricom ni ndenda kuingira gwa Safaricom makinyona na mutumia ucio wa itura ri ni ari na cuka ari naguo Saturday mucemanio-ini koguo kunyona na me ngari ni mbere ri akigucia cuka atia na gicoka gikara nigetha uyu wake ri ndageke atia ndakoneke na ni ndiatindaniriire na tondu muthenya ucio twathiete muthenya ucio ndi tauni twathiete na baba itu ri ngihura baba ngimwira atiri Ngai mathaa ni mathie muno no naga Safaricom ndinateithika toni line ndabataraga ku replace na ngirora ine ndingike replace itari thimu-ini koguo ngimwira ukatuinuke tondu na mathaa ni mathire ni thaa 10 irorete koguo kundu ona ndari ngerere mochari na kiona ndiathire kiinuka twakinya o hindi twakinya ri andu akire makihura thimu andu itura ria gwitu makiuga ni makinya mucemanio-ini na andu akire ru marugamite nja matingirite ku conference room kuri ri na andu akanitha makihurira makijuria he kai muikarire atia ni mutuigire muno ithu tukire na tunyuire cai na tuikarite uguo ngimera he ona ngumite na ni sorry reke njuke ndaka kumera reke njuke ningire less than 5 minutes o nyingire tu ndi thambe tondu nona ni kuma rucini makijira ona tiga guka turaigua ta mucemanio wacenjio niki wacenjio tondu riri mamu anyu arauga ni murwaru muno na ndangiumorire no ndukariganirwo atiriri mundu ndamuona tauni yona ni tondu bado ndire ho kuthukia ritwa ri ndiameria ni ndamuona ngimera yoga ni murwaru ati ona ni gutwaritwo thibitari rucini na acokio
ngimera ni sawa okay riu akiuga mucemanio ni ri uga atiriri upostpone nginya aramithi sawa aramithi twega gikinya toni Monday koguo no Jumaine na Jumatano. Little did we know ati ti mucemanio acenjia ni maundu make mothe acenjia koguo Jumaine ri rucini ri nie ngiukira ngamiri yakwa ni ranjira hari undu muru koguo bado no nguthie mochari ndathie ri gukinya mochari ni maguru magikua na magikua ngiremo ni kuingira na ngiremo like ndathira hau ngikara uguo na ndingirire ngiwacoka nyumba riu ndatuika riu ndacoka zero uka ni baba itu andwarite kinjokia nyumba ngikara nyumba ngikoma gwakinya kindu tukuri kindu thaa 2 cia tukuri hena msamaria mwe maweruteirio kuma rira cia postirwo agirutira gukorwo ni arandindikira mwiri ni arenda kumenya uria mwiri ucio urenderea na akiari o Dubai koguo akinyandikira message akijambia wea mwiri wa muthuri waku ni uraripatriate umuthi riu hindo ni Jumaine mathaa ma thaa 2 cia utuku ngimera atoiga ati akijia uguo niguo kuri koguo ri aikona rathie airport wiharirie ukinye airport tene na before ajire uguo ri kira gatumire ende kunyitirira madam ucio ri andire kunyitirira tondu muthenya wa mbere ure ndaingirire TikTok live njuri andu msaada ure andu mangindeithia naguo ri sister ciake na andu a kambuni ti andu a kambuni sorry na andu aria mari majuri mamu okindu kia mbere riria amenyire mwana wake ni akua ri ethire mundu ure ni nju mundu ucio ndatigirire secretary tha cidio kana ni agitwikira wakiri kana no secretary wakwa wakiri magituma namba kou na agituma gibande giake nigetha mwiri ugiuke na ritwa riake na agicoka mugukineano namba ya nita mundu ucio ndio kana ngimwita wakiri kana ni secretary wa wakiri ni ndimuye secretary koguo mbeca ciothe ciumaga majuri ikihingo igituika mbeca ikuingura kurio koguo kindu kia mbere ri ona kora he handu ingiateithikire ri ni hati handu ndateithikire na andu akambuni ona aria caimu araikara nao nyumba imwe ri ni moe ndiho tondu ndanaria nao ni mana hurirwo ni anahura thimu akaja salimia marafiki zangu tukaria nao koguo ri ni ahingithirie handu hothe ati ingituika ati no nyone kindu gwituka na gicoka gwa post ri mbica yo ngimiona ikineano ina na account ya mugithi ucio mundu ucio ni mugithi koguo ri ni magangire app o handu hothe ndathio na TikTok ndigio teithio ndaingira live magoka makauga ucio arari mumaraya wake iyo ni Njangiri ahikitie mwaka umwe ari mukuru ona ari mukuru kwa miaka kwi Simon na miaka 15 koguo andu othe TikTok igikorwo riu ni acenjia nginya mwerekera guti mundu wa hota guthikiriria tondu ndaingira uguo ndoneka andu othe a mwena wao aria me Gulf na makacoka makahingura a lot of accounts fake makarumana muthenya uria gwakinyire cira wakwa no ngari bado ni hagire na andu aria bado na mathaga andu makamariha ukandikwa messages cia maheni ukiragwo ni ndie ndaciara na Saimo ona ni ndahikitie Saimo koguo ni ngoretwo ngihurwo bara nene muno ni andu amwena wao no kururia mothe no ni marabaitaga nanie tondu ndingituma sister yakwa karumane ndingituma mami itu akarumane ndingituma mundu wa gwitu akarumane koguo mararuaga andu aingi muno na mundu umwe koguo ri muthenya ucio ri wakiria ri muthenya ucio wa gutumana account iyo ri watumana mutumia ucio ni ingirire live ru ucio watuire itu ria kundeithia na akiuga ni arenda kwaririria ndeto yo ya Simon na enda kwaririria nake ni arumirwo wega fiu makiingira live makirumana makimwiraga uria aranyitanira na Njangiri ki nake akimera ndenda kurugama na Njangiri tondu ona ndirarugama na Njangiri yo ni ndenda kumenya kana ni mara ndenda kumenya kana araruta wira kirafu kumuroiga no ni ndenda kurugama na maya atiriri ciana cia Saimo no cio ndirarugama nacio koguo ri ciana cia Saimo iheo gitio ihithike baba wao uko ngimuroiga na Njangiri ni ndirenda kumenya koguo muthenya wa mwiri watua guka ri o nginya cio ni mageragia kuhenania makoiga na ku muci makoiga ni marenda gwikwo harambe Saimo mwiri wake ni ukwamite marenda mateithio kurehe mwiri na umana kihoto Saimo nginya mwiri wake barehagwo ni kambuni gutiri handu family arugamagirira koguo ni mari na njira nyingi muno cia gukorwo makiona mbeca magicoka makigura WhatsApp accounts na nginya mwiri warehwo ri nginya mwiri we muthike ri WhatsApp icio no cietagio mbeca koguo ri ni ndarora iguru ria maundu macio mothe ri muthenya wa gugikinya mwiri ni wakinya na nie hakwa ngirutira ngiuga kana meguthi kuhura no airport ni nguthie ngibanga
mami akinjethera andu akijani ndigugutwara na ti kukurega ndira kurega no kire gigutuma ndege guthire gutikoneke tari ni ngirugamagira mehia we ngoro ni watuitwe ni urenda guthire reke gwethera andu aria muguthie nao wike ati ngitwarwo ni atumia igana na arata akwa na sister yakwa na ciana cia sister ciakwa koguo magiuka moka ri moka gugituika riu ithu tugikinya twakinyire kindu thaa 8 kuu twakinya airport thaa 8 ngithie kuu kwa kiria cargo center find out ngirwo ni makwina human remains na details cieho na nigo mwiri ni gukinya thaa 10:50 hindi riu ni kindu thaa 8 ngirora ngiona kindu kia mbere ngihota kurura guku tondu manginyumira ndiuri meguka mahana koguo kindu kia mbere ngicoka ngari thamiri yakwa ikinjira na mbendoke ndengere borithi ya hau in case no hagie undu wothe tondu no manyone ri kana undu ngiumire ri na ni nderehe ri ndiuria guguthie koguo ngithi police station yaku na ngithie ngithita ngimera ni ndi kuu na ndita kwendeta mutumia wake na uria kurathi kijira wacoka kuu in case of anything to aware koguo coka uthie wikare weterere mwiri uke uguo ni ngiuka ni ngimenya atiriri aya ngimera thii o mundu ethe position ire yake guikara nigetha magiuka ngoro mena uru ri ni mukumenya ati ndoima ri undu uria ngikika mwiri ndi na andu aya ngetha hatiri mundu metwari nake no ciana cia sister ciakwa igire na atumia tugukite nao hatiari mundu me ngari yo yitu tiga ndereba peke yake koguo tugithie tugikara no kirega te mathi ndamera mathi maikare ku to ni ndamenya no nyume guthie kuria kurehe bitika koguo thaa cia kinya immediately reke ngwire mathaa maria ndege yakinyire ri no niguo makinyire no ndu ria wa magegania ni atiriri hindi ru niguo ndambiririe kuona reality ni ani hit atiriri ati mwiri ucio ni wakinya na ndu ndicho ndungingika ni ndiumire ngari-ini no riria mokire ri aria ngwirite mathi maikare kuu ri ona ni omba ngimoria niki makinjira hingura WhatsApp yaku airetu ya sister yakwa makihurira mbica andu aria othe mokire mehumbirite uguo magekira mask na magekira mahudi na mavin koguo nduramenya no ura deal nake na mundu uria ndamenyire na ihenya ri ni mathi tondu ti mutungu ti muraihu koguo ona muthiire wake ni ndikiuwi na mutumia wa itura acio no ndambire kumenya ndatumirwo mbica immediately mbica ciothe ciatumwo ri atumia othe ni ndamamenyire no arume othe hatiari mundu wa family ndiramenya ni ng'ania koguo ri tukirikia kumenya hari undu ucoretwo tondu nginya mukire wao ri kamite ni gwabangitwo muthuri wakwa gathie agatwarwo mochari ya PNN na Ikuru na ngari ire kamugira ri na ngari ire kamugira ri no ya PNN no muthenya ucio yakinya ri ngari ire amugirire ri moka ri mokire ngari igire nini magioka makiamba gucugurika kuu na mathi gucugurika ri gwituika hena kiria kiraga matiari na pini okirwo ni marendeka na pini gwituika pini ri uria ungituma no itumanirwo na thimu tondu pini matiari koguo ni maheo ihinda ugo kamwiria kuma thaa 11 ri mwiri wao ri kagia gukirio kindu hakuhi thaa 1 gukite o hindi yo ri ni twaranagia atiri na ndereba uyu ndari nake ni mucoro ri kuracoro tondu ngari ya PNN ndinoka koguo ni tuonaga hena undu ucoretwo o ndagika ta yo ri ngari ya mwiri igiuka yoka ri ngena ngari yandikitwo aria makihurira akinjira rora ngari iria yoka akijera mbica ngari ikingirio mwiri tukiona ngari yandikitwo Sentani no tutimioi na tutie kuria kana gwe mochari ya kindu ta kiu ona ndie ndaigua ni thamiri yakwa o ndimwe hakiri kiukira kana beno ngihe ndereba wakwa ngimwira tatumira mundu hatikage ni thimu citu ahure thimu ande kumenya atiriri
tugitumira mundu tukimura tatwiria ngari iyo ri ni ya mochari iriku mundu ucio akigia na ugi akihura thimu na agifuatirira akimenya mochari andu ucio matiri mochari no ni mari ngari ni mari duka igiri cia mathanduku guku Nairobi opposite City Mochari akiuga duka iri ingi nayo ni Naivasha na ahurirwo ri na disclose maundu maingi tondu ni ugire na he mwiri urarutwo airport na wathi Naikuru no na akenda disclose agate tondu ni oyo undu ahenirio ni mwiri wa mundu ukuite Naikuru na nitwerwo ena undu angi yani ena package ya gukua mwiri na ki kuo no mende magirwo mwiri Naikuru urehwo Nairobi uguo nake ni undu tondu ni biashara ri akimanona no egai tondu he ngari ya kwerauma airport na yoka Naikuru uguo mungibanga ri erekane na mwiri ure no mwerwo mwiri wanyu transfer yo koguo hau tukiamba tukigia details cia mbere andu matiri mochari koguo hari undu uracoro uguo ithu hatukira na atiriri ngira andu aya atiriri cokai ngari-ini ni tume to make sure tumania na ngari ino tumenye mwiri uyu kuria warorio to our surprise ri macorete mwiri urarutwo airport ugathiko tuhurirwo thimu ri barabara tuhurirwo barabara ri twari Cabanas City Cabanas tugithie tukinya City Cabanas magiuka twari mbere yao tukinyihanyihia thabari magitukinyira magithi magikinya Cabanas mbere itu magipaki ngari hau o ngari ino ya mwiri ikiongererwa arume angi na onacio moka riu ni gukiire ni themwe na nuthu-ini na moka o mehumbirite na moka maingira ngari ya mwiri riu ona tukari turia tunini ri twina andu acio angi no mathi na mutumia ucio ri na arume igana ona naya moyo Cabanas ri maingira ngari ya mwiri haya koguo maingira ri already nona no turamenya hari undu urabangwo koguo ithu tukigeria gufuata mwiri gukinya hari kinungi hau kianda hanini ri hakigia ngari yo ni athia ihenya muno na hakigia bahati mbaya ngari igiri ikiharurana koguo hakihinga jamu o rimwe koguo ngari yuma na ihenya biu ri no ngamugukionana nayo tukihingirwo ndagika cia kira 10 no ithu tukimenya bado tutina lose tondu already ni twirirwo atiriri mwiri ri ngari ino ya mwiri ri kundu kuria ngiruta ithanduku ni Naivasha koguo turi awia tugitengera tugikinya Naivasha tukiririria nduka iyo hari eri tugithii o hindi turaingira ngaida komaga ri ngari igikorwo ni hindi raingira hau koguo ngari ikirorio na thiini igithii kiingira kine igikirwo kiria yekirio tutiamenya riu niki kirathi na mbere tondu riu ri ona irorete na kuria tutiramenya na tutirenda kwiyumiria matikone ngari ire kumafuataga kuma kuria ngari ni ironeka o ni kwihitha bado haya magithii makea kiria moyaga riu hau tutiambire kumenya niki gucoka gukura na baadaye magithii mathii ri tukirana riu haha uguo mathi na maingira na Naivasha ri tukirana tumaume thutha ngira mutumia umwe haba nduthi wihumbere ufuate ngari umenye kuria yathie koguo ngari yafuatwo ri ikioneka yathie mochari ya Naivasha koguo githe tukimenya mochari ni kwa waigwo koguo meciria maitu ri haha no magagu tutie kana mwiri wathi gutigwo kana mwiri wathi guthikwo tondu ni twirirwo mwiri wathi guthikwo no tondu ngaida komaga ri hakigia na mundu umwe wa thoko mahurirwo me kuu makirwo mathiko ni umuthi na mathiko ni macenjio na ihenya koguo he mundu o bado wa family muratari agituria inyu ni murathi mathiko tukimuria mathiko mao kai to andu makihurwo gwatuika mathiko ni umuthi koguo already tukirugira mwiri ni gwikirwo rekirwo cenjio tu mwiri uthie koguo ri ni tutagikara hau twike atia nditu tutiaturura ihurira cifu icoka he cifu ngimwira cifu ndakwirio nyandikire marua kirega ndenda unyandikire marua ndenda gutengera igoti-ini unyandikire marua makuga atiriri mundu ucio ni akinya Kenya akinjira we ndangiandika ngimwira ndungiandika niki ndingiandika tondu wa riri ona ndirageria kurora kira mugayo gucaniria ngaga no imagine mundu ekwira muthuri waku ndubati kugucania haya makiria moguo ri akiongerera kunjira atiriri wenderetwo horo ni nderetwo horo mwiri uragirwo na nie ri ni ndina mehia tondu ni arariria kuga neo maratathi macio ndirarega ngimwareke ngwire cifu ona macio mothe uranjira ni njui atiriri ngai uria urihanagiria no arindihiria ngitinia thimu agacifu ningi agita mucemanio akiona aca akihurira akinjira koguo ni kwenda guthi mathiko ngimwira korwo ndikwendaga mathiko ri
gwiciria ndingira kuhurira ogwo wothe akijira atiriri riu ri ni andu acio matinjirite uhoro wa mathiko ni umuthi tondu ona ni ndi wira ogwo ri ogwo ni guthie mathiko wathie in case kuumira undu ri ni ukunjira ngimuria ingithie te mathiko nditware no already ni wona uria kwaikara haya ni ngihurira andu a kanitha yao kumori makijia ni thwiri aria othe mokite mucemani ithu tutie kundu kwi mathiko no ni turaiguire fununu mathiko mekuo no tutiiritwo na tutina kirwo ri tiko kibanisha turaikirio nja ogwo ithu tutirathie mathiko na no uramuthika tutiui tondu ru ndenda kumenya kuma kanwa kao atiriri nio maramuthika itoi kijithu tutiui tithu turamuthika ngimuria kamiti ngihurira mundu wa kamiti kijithu tutie kundu kwi mathiko no uratuhe we nama haya koguo ngimenya andu othe ni kienja no ru ngiambiriria gwetha namba cia andu aria othe njui thoko makiuga ni andu acio ni mauma no maihenya ona ko tondu matire bangite ri mauma nginya na maburoni koguo tutiui ngihurira mundu na kwa cucuru kuria thia guthikwo curai undu uria wa magegania ni ati ngai ni muthenya ta wo muthi ringi ni ugakea tondu oku curai ri mathi ndoi atiriri oku maikaraga oku makite ri oku ningi ni kuri family citu ogwo ngihurira mundu wa family ngimura tengera ku kwawe utwire kana gwi kundu kwi mathiko makinya kumaikora gutire irima ona gutire ona kihi kingionania atiriri kurathikanwo umuthi ogwo tutiramenya atiriri kana ni marakigaruria kuria guthikwo no ndakwira ikinya kindu thainya ri ndari na ikuru ndakinya ri uwe tutitigire mwire moshari na twakimenya uria gubangitwo na twakiganira twathie ru meciria makwa makijia kana ndengere igoti ni no ndiratengera naki Ucifu ni arega kwandika marua na ndire na death certificate yo kana mwiri koguo ingitengera ngoige atia ongiuga bado reke ndengere igoti-ini thie njigwe atiriri manginjira atia makinjira the only solution iria wina yo ri no death certificate ona iko death ni wagirio ri bado ni haritu na ngikora mwiri ucio ndunatoro korwo watoro moshari ri korwo riria urehirwo moshari na we uma na ikuru ringi ni tungiteithikire mwiri ugikinya uguo moshari savu okay na ikora mundu ucio athie gutoro tha ici tungisavu moshari riku koguo hatiri koguo riu ni ndaturura ni njike atia itio sarende ngicarenda ngigokireke o uria gigaciarwo ri nikio tukiongithia koguo ni ri ngiuga reke njoke mucii ngicoka mucii cifu akihurira akinjuria wiha ngimwira ndi kiria ngimwira ndi area ya pipeline akinjira tokai tathie ku borithi mwariki ngithie borithi ndathi ku borithi makinjira coka igoti-ini nona muthiuruko ucio riu cifu kunjirite athie ku mwariki he thigari ithi ndugamirire mathiko thikane no ni ndire ciana koguo ndi wika na tini ndirarwaga guthikana ni ciana thio kinya kuu ngwethere thigari igutware mathiko gukinya kuu ri thigari icio ikinjira cifu cio natiga guthiurukia tondu umana kihota we no ngihota gwika atia ona korwo ni thimu mugu amere mathiko macio matiguthikanwo ni kuiganite tondu ucio ni mundu wa thirika no utari na kotoda ri ona mathiko no ngithie borithi ya kuu ri matingikurugamira ona ithu tutingikuhe thigari tondu ndui na kotoda koguo ni haritu he riu ni ngikiamwereke ngiinuke ngithie ngiikara ngihurira andu aitu ngimera coka iyo kuu mathiko-ini muthie mumenye atiriri uria nguona mbica cia mathiko nigetha ndatuitwo kana ni exhumation ngai angihe undu uria ingiona ri ningakorwo na atiriri na evidence ya mundu yathikirwo muthenya ucio koguo ni ngihanga gicugurikirwo andu aria mathire ona mathiko ri hakigio andu mekwirutira makinjoera video ciothe ngitumirwo ndatumirwo ngiuka ngikara thi ngimenya muthenya ucio ndikwaria tondu ona hindi uraturwo ni mutwe ni ndarigo kwira ciana atia no ni ndokire ngira ciana mwitikire ni twahotwo hari ndirageretie ni ndagerie no mwitikire ni twahotwo ni aramithire ngigua riu ta nguguruka ningi kurealize group iria ciothe iracangagwo no iracangwo mundu ni arathikirwo ira matirera andu mwiri ni urokire ni mehithite na ndacoka kurealize ona itura ona mundu mwoguo tiga o mamu wao na ciana ciake na mutumia ucio wa itura manyitanagirira na cifu na kana ka muiritu uria wa miaka muiritu uria wa kiria gutire mundu wa itura ritu werirwo mathiko koguo ri othe maikirio nja nigetha hatikagie mundu rani support koguo mathiko mathikanirwo guo na mathiko macio matiathikanirwo ati kundu kuri iruga kundu kuma ati nginya yani hauma party uria mundu ekagirwo sherehe ya muthenya wa mwisho mathiko macio mathikanirwo na ithaa rimwe mwiri wenjeru kwanjwo irima haraka gwethwo andu menje irima gutire kiria gutire yani itagwo atia
yani kiria kiugia ati hena procedure ya fuatwo nigetha mwiri ugithiko kana mahunjio kana ki mahunjio mekirwo ma ndagika nini na muhunjio ucio ni ndafuatiriire ngimenya arutwo raneti kanitha mwiri tumwe wake niwe wamuthikire koguo ni ndatigirwo na ruo rwa atiriri uguo ni kuria hunjia marugamagirira mehia tondu muhunjio ucio namenyira thi kurugamirira mehia kindu kia mbere ni kuri andu mangirwo ati mundu arahikanitie mwaka umwe na matengere mathie mathikane ni kuri muciari ungihota one kaba ahithe ma ya mwana wake ni runginya DNA ni itikiritie maundu maria mangi mothe no tondu ni arenda gwitigiria ri we arorire ndororire ngoro cia ciana cia Saimo koguo Saimo ti kumwendete one mwana wake ti kwendete Saimo tondu kuna ure muciari angirugagirira ciana cia mundu cia arari na ciana nyingi ni hakwa njo yari na 4 different baby mamas ciana 4 tofauti na ciana iria cia kiremagwo haho na ndamatia kinyagira muga ni 3 ni njuwe ni 4 na ciakwa no gutire mwana tigo cio mweri na mwana ucio ararugama nake ndimwire atiriri mwana ucio ararugama nake ona ti kumwenda aramwenda tondu mwana ucio kindu kia mbere ri mwana ucio aregirwo kuma muthenya wa mbere aciarwo mwana ucio atutereirwo turi itura rimwe mwana ucio ti ati ni kumuthomithia maramuthomithitie miaka iyo yothe no mwana ucio nambiriirie gucora na taracokio maisha-ini ma Saimo kuma 2020 no riri mwana ucio korwo ni mari na bata nake ri hindi Saimo ugaga nerenda gucenjia bathi ri angembira cenjerie mwana ucio tondu mwana ucio etagwo nyina wa muiritu koguo korwo ni mendaga Saimo akinyitirira muiritu ucio ri niwe mangembira gucenjeria mwana birth certificate igicenjio tondu hakiri kiria procedure na mwana ucio acenjerio undu wa keri mwana ucio muthenya uria atwarirwo mathiko ri atwarwo mathiko ma mundu utamurerete atari eta baba na muthenya umwe koguo mathe ona gika maundu macio mothe ri amekaga akimenyaga atiriri mwana ucio nangiukira rucini ugende kumwenda ri uti kindu mwana ucio angifuata igoti-ini tondu gutire birth certificate no ciana ciakwa na cia airitu aya maciarite kwi bathi tondu mwiritu ucio wa mwana wa mieri ena na kana gaka gacokire guciarwo thutha ciothe ituitwo muci ucio na ithu turamenyanaga ni ciana maritwa kuhana na ciana ciakwa na ciaria cina maritwa mahana-ine no hari hena birth certificate hati handu ararugamire nama haya ndacokire ngiona cifo ni ndacoka thutha ucio ri ndathire kwa DO wa gwitu ngindira ndaiguire biu ni ndindikirwo ni maundu na ngiuga ni gutwa itua ria gwika exhumation ya mwire ona ngo ndire no hotire ona kana ko ya thutha wa miaka 10 ucio ni muthuri wakwa bado no ndirarugama uguo ri ngithie kwa DO wa gwitu ngimwira mathina maria ndiragerera na akiuria cifu agita cifu akiuga ni mamehia ni maraingirire no ingenda twike atia kimera ni ndendo nyandikirwo marua ndware igoti-ini riu guthie igoti-ini ri kindu kia mbere muthuri wakwa no arari breadwinner na bado no ndirarwira kihoti gutogia ciana ciakwa cioneke tondu ciana icio ndikacutura ndiciraga ati muthuri baba wanyu athire Dubai agicoka ti baba wao monire ti baba wekire atia na bado kiugo gia Saimo ni atiriri ni ngathikwo kaburi handu mwana wothe angigirira ihwa aciari akoro mari aciari mena wendo ri muthuri ucio korwo no ni ndoragio ri ingiugire athikwo kaburi ti undu wakwa ni undu wa ciana iria ciothe aciarite o icio ciothe anacio ciana cia hingo 7 kana 6 athikwo handu haria mwana wothe akienda baba wao ni akaigirira ihwa ati mwana ucio undu wothe ukiumirira aigua no ende kuthikurira hau no angithikuririra umuthi uyu ri ni ndahura mathabu ngoiga atiriri airitu aria othe maratigirwo ri o mundu ena uturo wake ithu no tuthii na tugie micii ingi no ciana icio itikona ithi ungi koguo Ngai ni hakwa ndingiuga mundu wothe ungioneka tu onogo ni wakiri ungihota kurugamirira ciana cia Saimo ciana cia Saimo cigie kiohoto kiao kindu kingi mathe kindu kia mbere ni harageria kuhingithia kuma kwa kambuni gutuike Saimo ndarari na mucii na fiu ni ma ati Saimo arari na mucii nginya gwa kambuni ukungifuatwo maratathi make Saimo ni indicatire ni ari mucii koguo kire kingituma mami andege ri ona ngikendaga ni atikire Saimo ni ari ciana tondu ndo twathie kwa DO ri ngatwikire fuatirire airitu acio ngiro ona kana airitu acio mutiguanaga ri witikire uthii wethe maritwa ma ciana icio
ngimera ni maritwa na ndirabatara gwetha ciana Saimo aratua ciana ciake maritwa mahanaine koguo ni njui ciana ciake uria cietagwo mwana uria itaroĩ na ni uyu wa thutha tondu ndirakiũĩ tondu ndiũĩ kũndũ gwaciarĩtwo mwana thutha na tondu nĩma ni ndoĩ nĩma mwana ũcio ni ndoĩ yani ni ahikanĩtie rĩ ndikũrũga njuge mwana ti wa Saimo ni ũcio no ingĩetha namba yake buatĩrĩre menya atĩrĩrĩ mwana ũcio etagwo bado to my surprise ndahũra thimũ ngĩkora mwana ũcio bado nĩ wa mwana wa mũirĩtu ciana iria ciothe cithuothe tũciarĩte nĩ airĩtu na ngĩkora bado mwana ũcio atwĩtwo mamu wao no atĩrĩrĩ ona mami angĩthũra rĩ kana ka mĩaka ĩrĩ rĩ angĩaga kũrũgama nako kana kau ge kũrerwo gĩtigatirĩ na mũtũrĩre mũraihu mũno wa kũrũgama koguo rĩ nĩ abatie arũgame na ciana cia mwana wake ona ithuĩ tũtarĩ ho na mũirĩtu ũcio ndaria nake akĩnjĩra atĩrĩrĩ we nĩ athire mathiko na ndiamũkinyĩrire amenyire na njĩra ĩrĩkũ ngĩmwĩra niĩ haha ndũngũthiĩte na ndetio ciana marĩtwa ngĩmwĩra nĩ ũnjũĩ akĩnjĩra ndanjũĩ no nĩ anjũĩ kũnyona na nĩ oĩ Saimo nĩ arĩ na mũtumia ngĩmwĩra koguo we nĩ woĩ kwarĩ mũtumia nĩ ndoĩ na rĩu rĩ ũramenyire atĩ kwĩna mathiko akĩnjĩra niĩ nĩ ndamenyire ndiamũkinyĩrire ũrĩa amenyire ngĩmwĩra rĩu rĩ we wathiĩ mathiko rĩ gwathire atĩa akĩnjĩra niĩ nĩ ndathire na ũndũ ũrĩa wandurire makĩria rĩ nĩ gũkora nginya urology Saimo yandĩkĩtwo ararĩ mwanake gũtiandĩkirwo na mũtumia gũtiandĩkirwo na mwana ona korwo nĩ ithuothe rĩ ona kĩrĩa kĩramakirie rĩ ona Saimo nĩ ndarĩ anjĩra kũndũ wĩkĩte ũhiki koguo no ũhiki rĩ ndĩrawonire gũgĩpostwo koguo na Saimo ararĩ ona ũhinga wake na ũndũ ũngĩ mathĩ rĩrĩa amenyire mwana ũcio wake nĩ akua rĩ ithuothe ti ithuothe sorry niĩ nĩ anjĩtirie birth certificate ndũ mũirĩtu ũcio akĩnjĩra nĩ etirio bathi ya mwana akĩrega nayo akĩmona ti kũrega nayo ahũthĩrire kũmwĩra atĩrĩrĩ ndehera bathi njikare nayo mũndũ rĩ nĩ athiaga akona mawega kana wona ndarĩkia maomboreci kĩrĩa gĩgũkorwo gĩtigarĩte rĩ nĩngamwĩta ndĩmũgaĩre koguo nĩ ndathikĩrĩria na tondũ mami o matimũĩ niĩ nĩ ndĩmũĩ rĩ ngwĩciria gĩtũmi gĩake gĩa gwĩtia bathi rĩ etagia nĩgetha onao matigũtie mũndũ ũngĩhota kũrũgamia mathiko kamũira mathiko mathikanwo ũcio nĩguo ũgĩ ũrĩa ahũthagĩra no irĩtu tondũ maragĩciria nĩ ciana marateithĩrio rĩ ũcio mũirĩtu ũcio wa tene etirio bathi ĩtũrĩte kũu tondũ nĩguo nĩ atũrĩte arerete kana akaingĩra cukuru ningĩ gagathiĩ akaingĩra cukuru agathiĩ no rĩu ũyũ wa thutha nake nĩ etio bathi nĩgetha hatikagĩe mũndũ ũngĩmũtara mũrĩa wathiĩ mathiko gwathire atĩa kĩnja niĩ ndathiĩ mathiko ndamakire kĩndũ kĩa mbere ngĩkora mwana ũcio wa ũrerwo nĩ wa Saimo ngĩkora he mwana ũrehirwo nĩ wa Saimo na makĩria mũguo ndiramaka kũigua mwana ũcio ikaraga kũu ngĩmona nĩ hĩndĩ wamenya nikĩnja niĩ ũmũthĩ nĩguo mũthenya ũcio wa mathiko nĩguo ndĩramenyire makĩria mũguo ngĩndigwo atĩrĩrĩ marakĩnjĩra mathiko nĩ make tondũ ona ndakinya kuo ndinatambũrwo ta mũtumia wa Saimo na gũkinya kũu urology ndĩrandĩkĩtwo Saimo na mũtumia koguo rĩ niĩ ndĩraumire na ruo na ndĩrera Ngai nĩ ndetĩkĩra wona ngĩmũria rĩu rĩ bathi ya mwana hakuo kũmĩona atĩa kĩnja niĩ ndiũĩ na tondũ ndiramonia ndĩna ũru rĩ no ngũmenya ũrĩa ĩgwĩka atĩa ĩgũkĩoneka mwĩra nĩ sawa koguo mũirĩtu tũgĩtigana nake ũguo koguo niĩ bado ngĩũka ngĩũragia atĩrĩrĩ ũguo na tondũ nduragwo nĩ niĩ na kana ngaturwo nĩ ciana ciakwa mami ndoĩ kwake nĩ kwanahikanio koguo we wendi wake nĩrĩa mwana wake angĩrathũkĩire ciana ciene mũtũrĩre na ithuothe tũnyite njĩra tume na ngĩti tumie ciana citũ na barabara Ngoria atĩrĩ ngũcokia thutha hanini nĩ mũkũmenya nĩkĩ kĩarĩire Saimo Saimo rĩ Saimo nĩ accident yagĩire agũthirwo nĩ ngari agĩkĩra bara na agĩkua coke rĩu tũcoke harĩa mwĩrĩ nĩ woka harĩa airport wacokire gũgĩthiĩ atĩa no kwĩywo woirwo ũguo ngũtarĩirio kĩoyo nĩ ngari tũtoĩ na magĩtwara mwĩrĩ mocarĩ ya Naivasha na thutha ũcio nĩ njokete ngabuatĩrĩra mocarĩ mahenanirie mathiĩ gũthika mwĩrĩ ũcio maugire mathiĩ gũthika mwĩrĩ ũcio Karaũ koguo nĩ mendaga mathambĩrio mwĩrĩ na ihenya ũrĩkie kwehera hau ũguo mwĩrĩ thutha wa ndagĩka 45 rĩ nĩ moire mwĩrĩ na ndwagereirio Naikuru ũkĩgerio ya Karaũ ũkĩinũkio na agĩthikwo mũthenya ũcio kũrĩa airport rĩ kwĩ na mĩario yothe ĩgiĩ mamu wa Saimo hihi kana mĩario ĩrĩa yagĩire rĩ niĩ ndiacukire no mĩario ĩrĩa yagĩire rĩ nĩ yawe mwenyewe na mwana wake mwĩrĩ etirwo harĩa mwĩrĩ wĩigagwo rĩ mĩario ĩrĩa yarĩ ho nowe wathire akĩingĩra kũu thĩiniĩ nowe warĩraga akiugaga niwe wamũkinyia hau amuohere akĩgoria atĩrĩrĩ gũkũ ararĩ Dubai ararĩ Dubai
ndandĩkithĩte ta next of kin. Next of kin rĩ niĩ njũĩ kuma harĩa application ĩrĩa ya mbere rĩ tũtioĩ gĩkuũ nĩ gĩgũka. Koguo niĩ ona maratathi makĩrwo wa mbere nĩ niĩ handaheire Simon advice ya gũkorwo etherwo wĩra nĩ harĩa akinyĩte, na meciria makwa ũndũ ũngĩ nĩ ndakĩonaga atĩrĩrĩ athiĩ kũu rĩ rĩngĩ nĩ gũkĩona mĩeremano, stress na depression ici tũtũrĩte imũtindĩkĩte rĩ rĩngĩ mũtũrĩre no gũkĩagĩrĩra. Koguo kĩndũ ta kuga next of kin rĩ gũtirĩ ũndũ tũngĩahotire kuga atĩ no nyandĩkithio tondũ wa mbere mami nĩwe warĩhaga maũndũ macio mothe, na nginya agent ti Simon wahucikaga. Simon ahũragĩrwo tu akerwo no gũgakorwo na interview thiĩ ũke. Koguo rĩ details iria ciatwarire mwana wake mũthenya wa mbere mũirĩtu wa mbere rĩ mũirĩtu wa kerĩ rĩ ahũthĩrĩte agent ũmwe, mũirĩtu wa gatatũ na Simon rĩ ahũthĩrĩte agent ũmwe. Koguo agent ũyũ rĩ communicateaga na mamu wao communicateaga na Simon. Koguo details iria ciothe Simon angĩihũria rĩ mamu wao no ekũmenya. Koguo ithuĩ rĩ hakwa rĩ twahũthĩrire ũrĩa wothe angĩenda tondũ nĩ tuoĩ Simon arĩkia kuona wĩra na ehere rĩ ithuĩ no twateithĩka. He ũndũ ndĩrenda kũmenya mathe invest yake hende via Simon nĩ kwaga we gũteithĩka kana he kĩndũ ara expect kuona kuma gwake? Kĩndũ kĩa mbere rĩ nĩ harĩ niĩ itangĩteithĩkĩra tondũ rĩrĩa oririo nginya nĩ elders cia kanitha na kamĩtĩ na arĩa othe marĩ mũcemanio wa Jumamothi rĩ oigire ararega nayo tondũ Simon nĩ ararĩ na ciana na mbere wona atĩrĩrĩ ciana ici gũtirĩ mwana ũmwe wĩ mũciĩ ũcio, nĩ ciana iria ciciarĩtwo igĩthiaga gũtirĩ mwana wĩ mũciĩ, no nĩ aroiga atĩrĩrĩ arenda ikare nao nĩgetha hangĩkagĩa mwana. Nĩ ndũmĩrĩri ĩrĩkũ wĩnayo kũrĩ mother-in-law? Ũndũ ũrĩa ingĩamba kũmwĩra rĩ nĩ kũmũcokeria ngatho nĩ ũndũ igũrũ rĩa mothe rĩ nĩ mũciari witũ e mwega kana e mũru, na ũndũ ũngĩ rĩ ndĩmwĩre atĩrĩrĩ oguo we e mũciari wa Simon na nĩ araigua ruo rwa mwana wake rĩ nĩ ndĩraerewa ararĩ na ruo no ona nĩ ndĩrĩ ona ruo nĩ gũkorwo ndĩ na ciana cia mwana wake. Koguo nani ndĩrĩ o mũciari na ndingĩrendire kũmũgereria ruo rũrĩa itangĩenda ona nĩ mwana wakwa akangereria, na oguo ararũĩra kĩhoto kĩa mwana wake rĩ nĩ arũĩre kĩhoto kĩa mwana wake na arũĩre na njĩra ĩrĩa yagĩrĩire tondũ ona mũciari o ũguo rĩ no ũthiĩ na wĩgwatĩre kĩrumi he ciana cia mũndũ, na niĩ taguo rĩ ona niĩ ndingĩenda ũndũ ũngĩtũma ndĩmwĩke ũru Simon eirima rĩ ona niĩ ũndũ ũcio no ũnyume thutha. Koguo niĩ hĩndĩ ciothe ona rĩrĩa rĩothe tũraikarire ihinda rĩu Simon atarehetwo rĩ ona atarĩ mũthike rĩ kĩndũ kĩrĩa ndageragia kũrũĩrĩra kĩhoto kĩa ciana ciakwa na to ciana ciakwa nginya ciana iria ciothe Simon aciarĩte tondũ hatirĩ handũ ndarũgamire na kuga nĩ ciana ciakwa ndĩrenda ithikane, ndendaga mwana wothe wa Simon athikane tondũ igũrũ rĩa mothe rĩ Simon o ũrĩa arahanaga rĩ harĩ ũtonga ũmwe aratigire wa ciana ciake, na ciana icio ciake ona mũthenya wa ũmũthĩ ciana icio cingĩgakinya kũgimara rĩ no rĩtwa rĩa Simon rĩtikahuka mĩciĩ itũ. Koguo rĩ niĩ nĩngĩmwĩra mami nĩ arekire ũru na ongorwo we aronire nĩ arekire wega rĩ ithuĩ nĩ tũĩ nĩ arekire ũru tondũ ciana icio nĩ irabatie acihe rũtha tu rwa gũthika ciana ici baba wao. Ota rĩu ciana ciakwa ndũngĩhota gũcikaria thĩ ũciĩre nĩ gwathikanirwo nginya ũmũthĩ ũyũ tondũ mationire. Koguo nĩngĩmwĩra atĩrĩrĩ niĩ hakwa ndinakena na etĩkĩre tu angĩkorwo biũ nĩ aramenya Simon ena mwana wake ena mwana handũ atige kwĩenda mũno aririkana ciana cia Simon. Simon ciana iria cingĩrũgama gwa thaa ici nĩ ciana 6 etĩkĩre ciana icio kĩrĩa Simon angĩkorwo atigĩte etĩkĩre ciana icio igaĩrwo kĩndũ kĩrĩa gĩtagwo gĩa baba wao. Ũguo noguo ingĩmwĩra. Ndũmĩrĩri yaku ya mũico kwĩ mũrori ũkũmwĩra atĩa? Ndũmĩrĩri yakwa kwĩ mwĩroreri ya mũico nĩ kuga kĩndũ kĩa mbere nĩ thengiũ mũno nĩ gũkorwo na ihinda rĩa gũthikĩrĩria. Wa kerĩ ndĩmwĩre mũndũ wothe ũngĩhota gũkorwo na ũteithio angĩndeithia naguo gwa thaa ici niĩ ndĩna maũndũ maingĩ ti wĩra ndirĩ na wĩra mwega ingiuga gwa thaa ici, na njuge atĩ ndĩna mwana bado ũcio wĩna gathĩna ka mwĩrĩ rĩngĩ no heyumĩrie mũndũ ũngĩenda kũndeithia. Ũndũ ũngĩ mũndũ wothe ũngĩkorwo ena wĩra handũ ũngĩndeithia mũndũ wothe ũngĩrutĩra
na undu ungi bado uria wa muico biu ni ati mundu wothe uyu wa macira ma murimo macira macio uria maciragwo ni njui wakiri ni maingi muno aria mangihota kwirutira matuteithie nigetha na ithu ciana citu iteithike uguo hangigia wakiri wothe ungikorwo erinde gutunyitirira ri to nie ona ciana cia caimo icio ingi tondu uma na kihoto ni ati ithuothe twina ciana na ni ndikwenda muno njuge ati ndirenda ciana ciakwa iteithike gukira icio ingi tondu ona cio ciana icio bado no ciana ciake uguo mundu wothe ungihota kwirutira atuteithiririe tondu ni muona muciari uria twinake mututeithie tu nigetha ciana citu iteithike. Hihi tono akiuga horo wa wira mundu angenda gwitira wira ukunyita ate? Niguheana namba yakwa ya thimu. Namba yakwa ni 0720 410 292. Ndi namba ingi ya Airtel 0732 064 691. Yes, Murori, hau niho tugutirira tabarira itu ya muthenya wa umuthi. Ningĩ kiumara ngũrikanie njĩtagwo Wandua wa Mwangi. Thank you muno Nyambura nĩ gũka kwĩyũkĩrĩra. Thank you. Ngwĩhoka atĩ Ngai nĩ agũtũmaga cira. Na ningĩ ngwĩre atĩrĩ onakorwo nĩ ũgereire maũndũ maritũ. Endelea kwĩyũmĩrĩria na ndũgakue mathainĩ rĩu. Hope that everything nĩ gũkorwo kwega. Thank you muno. Yes, na Murori mwena ũrĩa ũngĩ wa kamera twĩna nyarari ũĩkaine ta Nyambura Maktavi kuma kũrĩa kwa Ithamĩro TV. Nginya hĩndĩ ĩngĩ Murori twĩrĩgane na ngũrikanie atĩ angĩkorwo wĩ hau wĩ wakiri wĩ mũndũ ũhĩgĩrĩire ndeto ĩgiĩ watho angĩkorwo no nĩ wĩkaga counseling mũirĩtu ũyũ please nĩ akwenda counseling kũringana niĩ hakwa ũrĩa ndona angĩkorwo nĩ ũhũgĩrĩire maũndũ macio please ũka kokiaranĩria na mũirĩtu ũyũ namba yake rĩ yo hau thĩ wa screen yaku nginya hĩndĩ ĩngĩ twĩrĩgane.